Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata. Mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iga nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩiyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe icikĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana ro nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Ombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24. nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunya 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, Na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia ngunyeria 24, mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire mbeca akiugaga endanai omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Hallelujah. Amen. Mwathani arogocwo. Twĩ sawa? Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hallelujah. Twĩ live thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩna ndungata ya Ngai Bishop Rachel Wangari Gĩthire. Na twĩna Jimmy na Kabego. Na andũ arĩa angĩ othe tũgũkorwo Na Ruben na tũnyitanĩire. Rayo. Na Ruben na Rayo marĩ gũkũ. Metereire capa. Ĩĩ, na Lilian. Ĩĩ, okay. Ngai arokĩgocwo. Amen. Na nĩkĩ ĩno yatũirio na tũkorwo tũrĩ erũ? Nĩ kabegũ karenda gũtũthũkĩria marĩtwa na mwaka mwerũ. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Nĩ twamũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩ mwega harĩa hothe ũratwĩrorera. Twĩ haha nĩ Rachel na Gĩthire. Wangari na Gĩthire. Wangari na Gĩthire. Okorwo nĩ Rachel nĩ Rachel na John. Oh. J. JR. Kana RJ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kuma itigana. Niĩ ndathire itaugĩte ũhoro. Rĩu woka kuga Rĩu ũhoro ndoka kana? ũnjokie kũrĩ o. Ngai Niĩ mambura ma Christmas makinya ndiamaugĩire ũhoro. Rĩu nĩkĩo ndoka harĩ we ũnjokie nĩgetha ndoka kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru matikanjĩre ndamorĩire. Nĩguo. Ndathire itaugĩte ũhoro no mũkĩndekere. Ngai witũ nĩ mwega. Ĩĩ, nĩkĩ gĩatũmire thiĩ itaugĩte ũhoro? O nĩ internet mathĩna ma internet yatũgĩire. matũgĩire Ĩĩ, gũkũ Mũnjeme gwĩthĩanga. Ngai witũ agĩtũteithia. Na rĩu nĩ ndagĩcokio nĩ my archbishop, my king, my lord. Nĩ akĩnjokia. Wĩ wĩra. Rĩu ndĩ wĩra. Officially. Rĩu matikanjũrie, nĩguo ingĩra wa njera. Mũtikanjũrie kũrĩa ndĩrarĩ na ndathire itaugĩte ũhoro. Ndacokio. Wĩra ndũngĩbutĩka Ĩĩ. tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũheagwo nĩ mũndũ na nĩ kũrĩ wĩra ũheagwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ũyũ ũhetwo nĩ Ngai rĩ, ndũngĩbutwo nĩ mũndũ. Amen. No ũbutirwo nĩ Ngai ũngĩmwĩhĩria. Ndikwenda kũmwĩhĩria. Na ndũkehĩrie Ngai. Na marĩa njĩhĩtie ndekere. Nĩguo. Ũguo ti kũra tuorire tondũ ithuĩ nĩtwahanire ta twagaga nĩ tondũ wa internet. Na Ngai no athiĩte atwĩkĩte wega. Hallelujah. By rũciũ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũrĩkĩrĩra wega. Mwathani arogocwo mũno. Gĩtũhingũrĩre na ihoya. Ĩkai ũtangĩreka hĩndĩ ĩmwe producer ahoithie. Oh. Nĩ makahoithia rĩu nĩ twagĩa na kamũbango. Inyuĩ uma nja ihenya. O nĩ mora. Jimmy athiĩte ihenya. Okay. Tondũ nĩ amenya nowe tũngĩta. Kei tũcokie ngatho Amen. nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Twakwambararia mũno we mwene thayũ, twagũtũgĩria mũno we mwene gĩkeno. We ũnyitagĩrĩra wĩra waku, we ũnyitagĩrĩra andũ aku, nĩ twagũtũgĩria. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa mwaka mwerũ, mweri mwerũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũbatiĩ gũtwarana nawe. Twĩrirĩirie hinya na ũnene waku, twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe, twĩrirĩirie gũtũgĩrio nĩwe. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus Media Limited, Theophilus Church, Ngai wakwa mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho ũtungata-inĩ ũyũ. Tweiga moko-inĩ maku tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, arĩa maũnyitagĩrĩra na njĩra ya indo ciao, arĩa maũnyitagĩrĩra na njĩra ĩrĩa ũkoragwo mahotithĩtie nayo. Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, Nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya maitũ ma monthly ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, na nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa ũtũharĩrĩirie, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa ũtũbangĩire, no nĩ tũkwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe. Ruo na kĩeha na maithori tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ, ihenya inene tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ, Jehova mathĩna na maruo tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ. Twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. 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 Thank you. Thank you. Nĩ twacokereria o rĩngĩ na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Amen. Na tũgagĩtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa kanya gaka arĩkia gũtũhe nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na tuoka twĩna maũndũ maigana ũna. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma kwambĩrĩria mwaka. Nĩguo. Na tũkĩambĩrĩria mwaka nĩguo tũthiaga ta mũtugo witũ wa Theophilus na mũtugo wa andũ arĩa maiguĩte kiugo kĩa Ngai na magakũrwo. Nĩguo. Nĩguo tũkoragwo tũgĩtwara maciaro maitũ ma mbere, first fruit. Nĩguo. Noho mwaka ũyũ nĩguo tũkoragwo twĩna igongona ritũ rĩa ngatho, gũcokeria Ngai ngatho gũkorwo hamwe na ithuĩ mwaka mũthiru na ũrĩ twĩ mwaka-inĩ mwerũ wa 2024. No mũtheri thikũ nĩ ya kaigana, nĩ ya gatatũ, tũgatĩĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai. Ũndũ ũcio tũgakũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya mahoya-inĩ. Kwenda kuga kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Gĩothe. No no cio no kĩo. Tondũ nĩ citũ rĩ, nĩ Ngai ũtũhete rĩ, ũguo nĩ wega kũiganĩra. Oho mũthenya ũcio wa monthly prayers tũgakorwo na igongona rĩa ciana, nĩguo mũthenya ũrĩa tũkahota gũcokia ciana citũ Nĩguo. kanitha-inĩ. Haha nĩ harĩa tũmahoyagĩra na tũkamatũma tũmahithĩte kiugo-inĩ. Koguo nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa anointing service nĩ tondũ wa ciana citũ igĩcoka mathukuru. Igĩcoka mathukuru. Ũmenye mwaka mũthiru noguo twahoire ciana citũ na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Ngai nĩ aranyihanyihirie mĩaki ya mathukuru, Nĩguo. mĩtino ya barabara, no tũrĩ ona ũndũ tũngĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkoka na mwana waku arĩ wa primary school kana arĩ wa secondary kana arĩ wa college kana university, kana rĩngĩ kwa gũkorwo ndajoinĩte, nĩ ũgoka nake tũgĩe na kanya ga kũhoya na ga gũthaitha Ngai tũgĩkunĩka ciana citũ getagwo kamũrĩngĩti ga kĩroho, tũkamahumbĩra na kamũrĩngĩti kau na tũkaraha rĩtwa rĩa Ngai Nĩguo. na kũrĩnenehia na kũrĩambararia. Amen. Koguo karibuni sana. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega Amen. nĩ tondũ wa gũtarĩria ũguo. Nĩ wega andũ aya mamenye nĩ wega kũnengerana ciana moko-inĩ ma Ngai Nĩguo. na kũmahoera, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio, no kũhoya Ngai na gwĩtĩkia Ngai na kwambararia Ngai. Nĩguo. Tũhoere ciana citũ cigĩthiĩ mathukuru na ingĩ ikĩjoin form 1, na nĩ wega kũmenyithia aciari ũhoi wa ngoma nĩ ũingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Ihiko cia ũrũme kwa ũrũme nĩ cingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Ihiko cia atumia gwa atumia nĩ cingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Na rĩu nĩ wega kũrũgama na ciana citũ na gũcihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na kwaria mũgambo ũmwe. Tũngĩaria mũgambo ũmwe, Ngai nĩ egũtũigua. Tũngĩaria kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Tũtikũrũgama na matũhũhũ, Tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Ũguo nĩ wega mũrehe ciana, tũmahoere, tũmahithe. Andũ arĩa twambanĩrĩirie nao rĩ ti ageni na wĩra ũcio, na nĩ monete umithio. Nĩ kũrĩ ciana iregaga mathukuru tũkahoya nacio, igetĩkĩra gũthoma na igeka wega. Nĩ kũrĩ ciana igiaga aciari, tũkaria nacio na igatiga kũgia aciari. Na oho no tuonaga Ngai akĩhũthĩra ciana o icio na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ũguo ciana ciothe tũgakorwo twĩ hamwe nacio, ndũkamake. Nĩ mũndũ ũrarandũra kana nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũrenda butwo wĩra. Aca ndũkũbutwo ngwĩra ndaka nĩ andũ arĩa matagũthikagĩrĩria na kwenda gũkwĩra nĩ ũmũrathimaga mũno ta ũcio yuma hau mbere. Ah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo maũndũ maya mothe tũmekaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Jesu Kristo na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo. Maũndũ maya mothe tũmekaga tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũĩ ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ ndona tũhumbũrĩtie kiugo kĩa Ngai. No tũkwamba gũikĩria hanini nĩgetha twacokereria tũtonye thĩinĩ wa ũrutani. Onawe rĩngĩ kwĩ gũkorwo ũroria atĩrĩrĩ, kana nĩ ũkarehe mwana wa kũiyũkio, onake no mwana, ona ũrĩa ũrĩ nda Ĩĩ, tũhoyagĩra no othe. mwana, ona ũrĩa ũtokĩte wĩ mũthirimo-inĩ, ithe to mwana. Ithe Jakubu erirwo Ũcio atĩa? ũĩkaine nĩ Jehova. Ĩĩ, ona Jakubu erirwo atĩ nĩ Ibrahim erirwo, nĩ Ibrahim, nĩ Jakubu erirwo nĩ ngarathima rũciaro rũrĩa rumĩte mũthirimo-inĩ Mũthirimo-inĩ waku. Koguo nginya tũu twa mũthirimo, ithe tiguo tũu tũtũkĩte. Nĩguo. Ngai nĩ mwega. We nĩ harĩ wĩnako ka mũthirimo? Ĩĩ, twĩkuo to tũcũcũ twĩkuo. Oh. Ĩni tũcũcũ nĩtuo tũingĩ. Ĩni. Ngai arokĩgoca. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgũcokereria na nĩ njaririe mũno na nĩ kũnyitwo nyitirwo ũgeni. Na rĩngĩ kwaria rĩ no kũhĩtane. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra ndũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũno mũno na amwĩke wega, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na ndiũĩ kana twĩ live kĩrĩ-inĩ channel-inĩ yaku kana no yakwa, na ndiũĩ kana no ĩhote gwĩka atĩ no nĩ tũgũkĩmenya. Kafes unaweza ongea kuthie studio na account nginya yakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O harĩa ũrĩ, harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũtungatĩte Ngai na ũtĩĩkĩte mũno. Na Christmas nĩ ĩrarĩ njega, na andũ othe nĩ marahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa tũkoragwo nao na arĩa makĩrutĩte maũira, na mwaka tũrakĩrũgio wega, na rĩu twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, na nĩ njũĩ 44 nĩ mwathomire wega. Mwathomire Deuteronomy 28. Ithuĩ twathomire 12. Wow. Deuteronomy. Wow. Kana nĩ ĩrĩkũ ithuĩ twathomire? Ĩ ti gũkiuga ndĩuge wow. Ndiraririkana. Andũ aya no matwĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũbangĩte ma o mwaka o mwaka thĩinĩ wa Theophilus, na no tũthiaga tũkĩmũrutaga marũngo ma ũrĩa magongona marutagwo ma kucimu, nĩgetha mũikare mũtaũkĩtwo na mũikare mũrĩ andũ athomu na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na andũ mohĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũtirĩ ageni maũndũ-inĩ maya. Ũguo Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ ma mbere mwaka ũyũ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ watĩra monthly prayers kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Wow, Ngai amũrathime. Na anjĩrire ũguo, anjĩra niĩ ndirĩ ndatĩra, na ũrĩa ndakoragwo na mathĩna ma mũgongo nĩ mathirire. Na rĩu nĩ akenaga atĩ tondũ tũtiambataga stairs cia Kawangware. Ũcio atĩ nĩ ngatho aracokia atĩ stairs nĩ cieheririo. Rĩrĩa na inyuĩ mũraria ũhoro wa kanitha, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Rĩu Friday ĩno Ngai atũteithĩtie na ũhoro wa ciana, tondũ ciana citũ nĩ iracoka mathukuru, na nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ, na nĩ wega kũhoyagĩra ciana citũ cigĩcoka mathukuru, ciana citũ ciĩ ma college, ciĩ ma university, secondary, primary, o harĩa mwana arathomera ona polytechnic. Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Na birthday yaku nĩ yarĩ njega. Grace Roman ndangĩnjũria kĩũria. Thank you, Ngai akũrathime. Amen. Nona maũndũ mothe nĩ tũrorete wega. Ngai witũ agwĩke wega. Amen. Na Ngai akĩkuongerera matukũ maingĩ. Amen. Ũtungatage Ngai. Na Thank you kũrĩ arĩa othe maniwicire best wishes, na arĩa mandũmĩire kĩndũ. Aya, na hau ha kĩndũ ndwanjĩrire. Ndatũmĩirwo. Kanyamũ. Okay. Ti kanyamũ, nĩ kĩndũ. Kĩndũ. Grace Roman Igongona. na nĩguo ndirikanagia rĩ. Ĩĩ, nake no okire. Harĩ ũndũ ekire. Ĩĩ. Harĩ ũndũ okire. Na Ngai akũrathime nawe. Amen. Agwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ wa tha ciake. Amen. Nĩ tondũ wa gũkĩnduga hĩndĩ ĩyo Ngai witũ agwĩke wega. Nĩguo. Na akũrathime. Niĩ nĩ Ona nĩ tondũ ndĩgũtugaga. wa ũyũ nĩ wani surprise na wandahuhu na warigia na ihĩĩ ciao magĩthiĩ nginya Eldoret ya Mũmbi itoĩ. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Ndamakore cũcũ wa kĩgongona nake mamwĩre Merry Christmas. Nĩ mamwĩrire. Ngai arokĩgocwo. Amen. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na tondũ macio nĩ mathaga maitũ no tũmendete. Awandahuhu na warigia na ihĩĩ ciao. Nĩguo. Na nĩ ikũrire. Imũndũ icio rĩu cia warigia nĩ nene. Ũguo Ngai amarathime. Ngai ameke wega. Na amatũrie wega-inĩ wake. Na matwarĩtwo nĩ mũthuri wa kĩama. Ĩĩ, gwĩtwo ithe wa Cotha. Ĩĩ. Ithe wa Cotha. Etagwo Samuel Muigai Cotha. Kana ithe wa Njoki. Ngai Mũno amũrathime. ndimwĩtaga ithe wa Cotha. Mwĩtaga ithe wa Njoki. Nĩ tondũ wa tata wanyu. Nĩ tondũ wa tata. Ĩĩ. Nĩguo wega. Na nĩ amakinyirie wega. Na Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Nĩguo. Amen. Amen. Tũgagĩtĩĩa Ngai. Nĩguo. Na tũgakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ wega tondũ nĩ magĩthire na magĩcoka. Na no twaririe na warigie na gĩkĩnjĩra nĩ makinya na macoka, nĩ mathiĩ na magĩcoka. Nĩguo. Maũndũ mothe nĩ mega na rĩu nĩ kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. 240 18 kĩo kĩrĩa ngwendaga gĩtũtongorie. Gũcokerithia maathani 18. Kwambĩrĩria 9. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na andũ aya a Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 18 kwambĩrĩria 9. Na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa first fruit. Andũ aya nĩ tũmatarĩirie na wega no gwathĩka. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ first fruit wanjĩrire gwathĩka nĩ kwega mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngĩmera mamenyerere mũno matikagwe kĩgeranio kĩa Ngai tondũ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka na andũ ake mwaka-inĩ ũyũ. Na nĩ njũĩ andũ a Ngai nĩ ahotanĩre na ngĩaria ũndũ ũcio ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa kũmenya ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani rĩ, 18 rĩ, kwambĩrĩria 9 rĩ, ngũthomere. Tũthomere. Ndĩmathomere. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu. Amen. Matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo. Maũndũ me thahu. Maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ cia kũu wathiĩ. No nĩ rĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agakũhe. No ũyũ nĩ nũ ũrarĩrio? Nĩ Mũlawi. Tondũ mũhĩrĩga wa Lawi ndwagairwo ithaka. Twanyitanĩra. Na rĩu haha Ngai aratwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo me thahu nĩ ndũrĩrĩ cia bũrũri ũcio. Andũ aingĩ nĩ makobetie mĩikĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Nĩ makobetie mĩikĩre ya maũndũ ya matũũra-inĩ marĩa marĩ. No Ngai witũ na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ aragũkania ũmenyerere mũno, ũmenyerere mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo, ndũrĩrĩ icio cia bũrũri ũcio. Tondũ o rũrĩrĩ o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ mĩikĩre yaruo ya maũndũ. Ona Gĩkũyũ-inĩ tene onokorwo ndikĩrĩ kĩrĩa mũno, mĩrĩmo nĩ yakoragwo na gĩrima ũtahanaine. Ũrĩa mbũri ciagĩrimagwo cia mwena ũyũ wa Gĩkũyũ gĩkĩ kĩa Mũnjeme tiguo kĩa iria kũrĩa mũrĩmo ũrĩa kũngĩagĩrĩmirwo. O mũrĩmo wakoragwo na gĩrima waguo. Ũguo na ithuĩ tũngiuma gũkũ tũthiĩ mabũrũri-inĩ marĩa Jehova Ngai witũ atwĩrĩire, tondũ andũ a Ngai nĩ mekumagara na nĩ megũthiĩ kũhunjia. Andũ a Ngai nĩ mahingũrĩirwo mĩrango na nĩ mĩhingũku. Ndũgathiĩ gwĩka mĩikĩre ya maũndũ ya ndũrĩrĩ iria wakora kũu. Na ndũkae gwĩka maũndũ mategũtĩithia Ngai, tondũ we ndũthiĩte kũu wĩ mũndũrĩrĩ, ũthiĩte kuo wĩ Mũisiraeli. Ũguo ũthiĩte kuo na mũbango wa wa Ngai, ũthiĩte kuo na hinya wa Ngai, ũthiĩte kuo na ũũgĩ wa Ngai. Wakinya kuo rĩ, wakora mĩikĩre yao ya maũndũ ĩtaragocithia Ngai rĩ, ndũkamĩke. Na tũririkane mũthenya wa Friday twĩna mahoya ma ciana. Ciana citũ onacio ciathiĩ mathukuru kũrĩa ciathiĩ rĩ, Tufungulie mlango joto. Citigeke mĩikĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩtekũgocithia Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona ciana ciathiĩ nĩ ciagarũrũka. Ũkona mwanake waku aingĩra form 1 agĩkinya form 2 nĩ acenjia. Ndarakwĩnyitagĩra mahĩndĩ no nĩ akwĩnyitĩra mahĩndĩ. Ũgakora mwana ũcio nĩ acenjia na nĩ agarũrũka. Nĩ tũbatiĩ kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ nĩgetha itikagarũrwo meciria nĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Ta rĩu ũhoi wa ngoma nĩ ũkũingĩha mũno mathukuru, na andũ maigue ũguo na manyite. Nĩ ũkũingĩha mũno makolenji-inĩ, nĩ ũkuongerereka mũno. Waganu nĩ ũkuongerereka mũno makolenji-inĩ na mayunibacĩtĩ-inĩ, na rĩu ndwĩhithwo hĩndĩ ĩngĩ. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa andũ kumĩria hĩa na kumĩria mũtwe, mamenyeke ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩ ngũgũthaitha wĩ ta mũciari, kunĩka mwana waku na thakame theru ya gatũrũme, tondũ ũhoi wa ngoma na wagarari wa watho wa Ngai ndwĩhithĩka mathukuru-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, ndwĩhithĩka ona makanitha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Kahinda karĩa tũrĩ na mũnyite mũno na mũnjigue wega, nĩ wega gũtaũkwo nĩ imba ũcio mũriganĩtie rĩ nĩ wa mwena ũrĩkũ. Handũ ha kũmenya mũndũ ahoyaga Ngai ũrĩkũ na etĩkĩtie Ngai irĩkũ, inyuĩ mũmenyaga makambuni marĩa aciari marutaga mawĩra. Mamu wanyu nĩ mwarimũ, baba witũ nĩ headmistress kana nĩ principal? Headmaster. Headmaster. Mamenyanaga ũguo na makambuni. No gũtirĩ ũikaraga thĩ ageciria, ĩ nĩ imba yakwa hoyaga Ngai ũrĩkũ? Nyũmba yao ĩhoyagwo Ngai ũrĩkũ? Ciana ciao ciũĩ Ngai ũrĩkũ? Ciana ciakwa ciũĩ Ngai ũrĩkũ? Nĩ ihinda rĩa andũ mamenyane thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ nĩ kũritũ makĩria ma ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩciria ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo rĩ, Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene agatwĩra bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo. Ndwagĩkira mũno mũtungatĩri. Hihi nĩ gũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maũndũ marĩa me thahu wĩ harĩo rĩ, tiga kũruta nginya na ciana ciaku. Menya ciana ciaku iceraga kũ rĩu, tondũ nĩ kwaritũhire. Nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na no mekore hatĩka-inĩ ya maũndũ ma wogogi wĩra-inĩ wa Ngai. No mekore hatĩka-inĩ ya gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. No wĩkore hatĩka-inĩ ya ciana gwĩkora ruo-inĩ makĩingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme iria itarenda kũgwetwo nĩ thĩ, makĩingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia iria itarendwo igwetwo na cianĩrĩrwo, iria ihĩtũkĩtio nĩ makanitha na ndini imwe iria cirĩ igweta na iria cirĩ hinya. No ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ya icio, twĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Ũguo rĩ, reke tũmenyerere maũndũ marĩa marĩ thahu harĩ ciana citũ, mathukuru-inĩ na makanitha-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ marĩ thahu maya marairie Jehova Ngai ngoro? Wa mbere nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ũhoi wa mĩhianano, ũmaraya, ihiko cia atumia gwa atumia, igongona cia masturbation. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me thahu marĩa mairĩtie Ngai ngoro, na nĩmo tũrakanio tũtigeke. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na ndungata ici cia Ngai. Tathoma raini ya 10 tondũ nĩ wakira mũno. Haya, kiugo kĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa gũcokereria maathani 18:18, na ndĩrathoma mwari wa 10 nyambĩrĩrie wa 9 njũke thiĩte na wa 10. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciaku. 10 thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhetũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ, Amen. ona kana mwarĩ, kana ũkũragũra, kana ũkũragũria, kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ, kana mũrogi. Amen. Macio mothe nĩmo tũrarĩrio ũhoro wa mwana, na haha Ngai araria ũhoro wa mũciari. Mũciari. Kiugo gĩkĩ kĩra direct kwĩ mũciari. Nĩguo. Na mũciari to nginya ngorwo nĩ nguĩte mwana na nda ĩno yakwa, Bishop. Nĩguo. Nĩ kũrĩ kũrera ciana iria ũciarĩte, nĩ kũrĩ kũrera ciana iria iciarĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ, Nĩguo. ũgacioya ũgacirera, nĩ kũrĩ kũrera ciana cia kĩroho. Amen. Ciana icio ciothe nĩ citũ. Koguo wĩ mũciari, kwaya gũkorwo tũrarĩria mũndũ ũtarĩ mwana, no wĩ mũciari tondũ harĩ twana ũreraga, kana tiguo? Harĩ twana ona tũgũceragĩra tũgagwĩta auntie. Auntie. Na kana ũgatũhe uncle. thwiti. Ũcio nĩ ũreri. Kiugo gĩkĩ kĩrĩ kĩa mũciari, ĩrĩ a sign of warning kũrĩ mũciari ũyũ. Akĩirwo we mũciari ũyũ, menya ũkahetũkithĩria mũrũguo kana mwarĩguo magongona-inĩ maya. Magongona-inĩ Na maya. Nĩkĩo twĩrwo atĩ hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũciari. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mũciari, hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhetũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ. Mwaki-inĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrario. Koguo kwĩ mĩaki maita merĩ. Nĩ kũrĩ mwaki wa Roho Mũtheru na nĩ kũrĩ mwaki wa ndaimono, wa magongona ma ũndaimono. Ma caitani. Ĩĩ, na nĩmo maya magwetwo, ũrĩa ũthiaga kũragũria, ũrĩa ũthiaga kũragũra, ũrĩa ũthiaga gũtuĩria nyoni. Icio ciothe nĩ tũkũrora, mũndũ mũrogi, ũguo ici ciothe nĩ twario. Koguo mũciari ũyũ arawonwo nĩ Ngai, ndũkanamenye ũgatwara mwana waku. Koguo nĩ harĩ maumĩrĩra ma mũciari ũyũ ũgũtwara mwana. Tondũ ũgĩtwara mwana already nĩ wagĩrio, no we nĩ watua matua, nĩ ngũtwara mwana wakwa, nĩ ngũthiĩ kuo. Koguo ũgĩthiĩ gũtwara mwana waku, nĩ ũramenya atĩ nĩ kĩndũ ngirĩtio nĩ Ngai, na nĩ kĩndũ, bishop, gĩtarakenia Ngai. Koguo nĩ harĩ na consequences yaku ya gũtwara mwana magongona-inĩ maya. Na kana gakoragwo ke innocent. Nĩ ũkũririkana mũtumia ũmwe waikaraga Kileleshwa, ona mũthĩ nĩkuo aikaraga, maciarĩtwo marĩ ciana 16, nĩko ga 16. Na gaciarirwo kati ya ũrĩa warĩ last born, nako marĩ na age gap ya mĩaka 16. Koguo no nĩ mũciari ũcio ũrĩa mũkũrũ na ndirikana mũciari ũcio arĩ o rĩu kairĩtu kau nĩ kaugaga atĩrĩrĩ, nĩ atĩ arĩa angĩ nĩ matwarirwo, ciana 15 ko nĩ ciatwarirwo, no ko tondũ nĩ gaikarire, mamu aikarire mĩaka 16 atarĩ agĩa mwana, tondũ ahikĩte irio aciari mahikaga marĩ anini, akĩgĩa ciana hamwe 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 hamwe. Agĩcoka agĩikara mĩaka 16, akĩgĩa kana, na kana gaka none noko gatahĩtũkithĩirio, gatiatwarirwo. Mwaki-inĩ ũcio. Na nĩko karathime. Kati ciana 15 ci mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Noko nĩko karathime. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũciari nĩwe woyaga mwana, bishop, agatwara mwana. Na ingĩ matwaraga nĩkĩ? Atĩ hĩ, mwana wakwa nĩ ararigia cukuru, ndiona mwana wakwa te mũkĩgu, ndahotaga kũria atumia, airĩtu, thiĩ ũmũrehe tũmũthondeke. Agatwarwo ĩ ahote kũria. Ĩ. Ĩĩ. Aciari nĩguo mwĩkaga. Kana mũirĩtu wakwa ndĩona ndaikaga. Nĩ acereirwo nĩ kũhika. Ĩ, na nĩ akĩgĩire ha haha. Agatwarwo kũrĩa mathi makamenya nĩkĩ haumaga njũhĩga, nĩkĩ we ka andũ matohĩgire, andũ matwaragwo na kũrĩa. Magathi makahĩtũkithĩrio mwaki mwaki-inĩ na makahũrĩrwo mbũgũ cia nyoni. Magathi gũtuĩria nyoni ici tũrĩa nyoni ici ũhoro. Atĩ makerwo tũ we bĩra bĩra kinya kĩu, bĩra bĩra nginya rĩrĩa tũrĩona nyoni ĩyo yoka. Na angĩ meragwo matuĩre mata nyũngũ-inĩ, mamenye kũmenyeke nũ na Ti nyũngũ nginya ici. rĩrĩa mũndũ ariumĩra ato ato. Na angĩ magaikio cuba-inĩ, makahingĩrwo kuo. Mũciari, aciari aingĩ korwo no mari ũmũthĩ, na angĩkorwo mũciari ũguo tũthikĩrĩirie, kũrĩa watwarire ciana ciaku ciumbũrĩre, to ciana icio igũtũra na thĩna nginya rĩrĩa magakinya thĩinĩ wa fourth generation. Ĩ tini ĩyo yenyewe, ciana icio ciakorwo nĩcio gũthaitha Ngai. Na nĩ kũrĩ angĩ matwaragwo magakaragwo gũkũ. Ũkoraga angĩ mena irema gũkũ. Na nda. Ũgeciria na nda. Na ha. Ũgakoraga nĩ thakame ĩyo yarutirwo. Matwarirwo nĩ nĩ aciari. Aciari. Magĩtonyio kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩguo ngwendaga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, ona ti kĩhumo kĩanyu kĩna thĩna mũno, onawe wĩna thĩna wĩ mũciari, tondũ o thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ nĩ harĩ maandĩko maugĩte atĩrĩ, na twanagĩthoma nawe, mũrũ wa nyũkwa cono. Kana mwarĩ wa nyũkwa kana mũrataguo angĩgagũtwara ũthiĩ ũkarongorie ngai cia kũngĩ ndũkanetĩkĩre. Ũguo rĩ nĩ andũ matwaraga andũ arĩa angĩ. Na haha tondũ tũraria ũhoro wa mwana ndikwenda tume nja ya ũhoro tondũ rĩngĩ nĩ thiaga niĩ ũkanjĩra nĩ nyumire mũno rĩ. No menye ndũkae kũriganĩrwo ona ithuĩ twĩ ciana. Nĩguo. Hau tareke njigue. Twĩ ciana. Koguo nĩ ithuĩ ndũĩ kũrĩa Waithĩra agerete, ndiũĩ kũrĩa Wambui agerete. Nĩguo. Ndũĩ kũrĩa Nding'ũri agerete. Nĩguo. Ndiũĩ kũrĩa Kuria agerete. Koguo tũtiraririe mũciari aya matikoya atĩ mũciari nĩ mũciari atĩ rĩu niĩ ithuĩ rĩu tũgĩtwara Cafes na Mimo na Beni. Aca nĩ harĩ ona ithuĩ tũrĩ oho. Tũrĩ oho. Tũtiĩrutaga ho. Na ta rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ aciari nĩo moĩ ũrĩa mekanirie ciana ciao. Nĩ kũrĩ aciari mamenyaga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndĩaga mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ. Nĩ niĩ ndĩaga mwarĩ wakwa ũrĩa mũkũrũ. Aciari nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũrogi njorua wa kũroga mwarĩ wakwa. Na nĩ kũrĩ aciari me ũiru na ciana ciao. Ũgakoraga mũciari araiguĩra mwana wake ũiru. Na nĩ mwana waku. Na nĩ mwana waku. Ũcio mwana wa neighbor angĩgwĩka angĩmwĩka atĩa? No nyonaga nĩ rĩrĩ aciari makoragwo na ũiru na mwana ũrĩa wa sign ũngai-inĩ ũngĩkorwo wanaruta magongona ma caitani na ũngĩkorwo wanathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ Ngai nĩ akũheaga ka Gideoni. Either na ndũheagwo Gideoni irigithathi. Gideoni ndarĩ atuĩka irigithathi. Gideoni akoragwo mwana wa mũthia kana wa gatagatĩ-inĩ na nĩ athiaga akarathimwo na agakorwo we nĩ akwendete mũno ta mũciari no we mũciari wĩra waku nĩ kũmũmena nĩ kũmũkas ona tiwe wendaga atonge ũcio mũtongu gwaku tiwe wendaga atonge ũcio gwakĩire nyũmba tiwe wendaga gwakĩre tiwe wendaga gwakĩre nĩ harĩa rĩu thĩna nĩ wagĩkire atĩa ona nguo icio wĩhumbaga wĩ mũciari ũgũrĩirwo nĩ mwana ũcio ũtendete mũroranwo nĩkĩ na mwana ũyũ mũranagwo na mwana ũyũ ona mũgima nĩ tondũ ngai iria ũrongoragia ticio ngai cia mũrũguo ticio ngai cia mwarĩguo ngai wa mũrũguo na ngai wa mwarĩguo nĩ ngai ũrĩa we na ici nĩ ciana iria itarogekaga ona ũngĩgeria kũmanyita rwathatha matinyitĩkaga. Rwathatha nĩkĩ? Gwĩtigua gũkĩrwo tũkanyie. Hallelujah. Amen. No rũkĩrĩ oho. Ona ũngĩgeria kũmũhingĩrĩria ndangĩhingĩrĩrĩka. Na toguo woiga ũhoro wa ciana gũtwarwo nĩgetha ihĩtũke kĩgerio. Ciana gũtwarwo nĩ kaũndũ ũkoraga nginya mũciari atĩ nĩ arathuguma mũno gĩtanda-inĩ. Ĩni. Ana nĩ akiririe mĩaka ya gũthuguma. Githĩ ti gũkiuga mũndũ ũcio nĩ mĩaka ya gũthuguma ĩrĩa mũndũ akĩragia nĩ ĩrĩkũ? Ithe gũtirĩ andũ marathuguma marĩ andũ agima. Ũndũ ũcio yani kaũndũ kanini andũ matikoyaga kenomo koyagwo hingo ciothe nĩ atĩ ũndũ ũcio wĩna kĩabnormality gĩa gĩthemba. So nĩ tondũ wa ũndũ ũcio agathi kwetha ũteithio magongona-inĩ agathi kũhoya mĩaki ĩngĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ ciana cia ndũrĩrĩ ingĩ ciohagwo kanyamũ haha kabango kana karũrigi haha ũguo. Nĩ harĩ kana ndarutire kabango kũrĩa Dodora nyina oigĩte mbu mũno na okire ndĩmũhoere atĩ mwana nĩ mũrwaru ngĩmwĩra mwana waku na ti mũrwaru ndarĩ na thĩna nĩ tũkai tũtũ twa cũcũ wanyu ũyũ tũtirahoera nĩ gaka tũkũruta na ũinũke. Gũkarengwo ũguo moigire mbu nginya na mwarĩ tondũ nĩ moĩ nĩ gakai kao. Rĩu anjĩraga atĩ cũcũ atajua. Nĩ kũrĩ ciana itwaragwo ithiĩ ikenjwo njuĩrĩ. Njuĩrĩ ĩyo ĩigagwo magũrũ-inĩ ma ũrĩrĩ kana rungu rwa pillow. Nĩ kũrĩ ciana irutagĩrwo magongona ariũ na ithe witũ na ũndũ ũyũ ti mũgeni tondũ no tũkĩwarĩtie. Nĩ kũrĩ ciana irutagĩrwo magongona me ruo na me thithi na ciana icio nĩcio irathĩnĩka ndagĩka-inĩ ĩno ciĩ ng'ima. Ta rĩu nĩ harĩ couple yokire mũthuri ũcio akĩnjĩra we arathimagwo nĩ Ngai mũno nĩ anyitaga 100,000 ona wiki kana rĩngĩ ona 200,000 no ndarĩ ũndũ ekaga nacio na kanyũmba ikaraga kanyũmba ka 2,400 na ciana ciake nĩ nyingate thukuru nĩ nyingate thukuru na gũtirĩ mwana thomithĩtie agakinya form 4 wega nĩ mbara na ciana inya tondũ wa magongona marĩa Watwarirwo thĩinĩ waguo. Moko maku ona me marathime, ririkana he kĩgongona ũrutĩirwo, kĩgongona gĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli, na kĩgongona gĩtoĩkaine matu-inĩ, na matu-inĩ kĩũĩkaine kĩgongona gĩa gũkararia wĩra wa Ngai. Ũguo aciari mũigue na mũnyite kũrĩa mwana twara ciana cianyu umbũrai ciana iria mwana oha. Ndũgatige mwana thĩne, arabu nawe wĩ mũciari njĩrĩga Ngai erĩga kũndeithia ũhoro wa andũ anini. Reke njuge nĩ andũ anini. Ũrakora andũ marathiĩ kũrongoria Ngai ami tondũ nĩ ũrora nĩ aga wĩra rĩ, no nĩ atumia mokaga kũhũra nguo, agathiĩ handũ akaheo kaburanda kana agathiĩ kaheo gĩcũhĩ, Gakohererio thimũ-inĩ. Kana akohe akaheo ĩtagwo atĩa, tũmaguta. Tũmaguta tũigana. Atĩ rĩu kũu gũthiĩ kũhũra nguo rĩ, wohe andũ acio kũrĩ ciana iretonyia. Kũrĩ ciana iretwara magongona-inĩ macio. Ndindire kwĩrwo ũhoro wa gathimũ. Ĩĩ, nĩ Ngai anjĩrire atĩ gathimũ tu kamulika mwizi kohetwo haha, gagekĩrwo haha. Kablada kairũ. Kablada kairũ gĩgekĩrwo na ĩ hau, we ũkĩrora ũkona rĩ nĩ kablada ga kawaida ka karigicĩirie thimũ haha, but si kablada ga kawaida. Ngai akĩnjĩra ĩno ti blada ya kawaida, ngĩrwo ndĩmĩtini gĩthiĩ kũrĩ ũrĩa arehire thĩna. Na mũndũ okire rĩrĩ Na kwĩrĩte kũhoya thimũ nĩ ĩgũaga. ũteithio, ĩĩ, nĩ ĩgũaga. Nĩ ĩgũaga. Ndaruta gatiragwa ũrĩa mokaga kanitha-inĩ, thimũ ndĩragwa, gĩkunĩko gĩtiragwa, no ekĩrĩte haha, arabu hingo ciothe arenda kwaria gĩgwĩkaga ũũ atĩ ũtũrũmĩrirwo atĩrĩ wona wathiĩ kuo wĩke ũũ, mwĩke ũũ, mwĩke ũũ. Kũrĩ andũ matohekaga, reke ndĩmwĩre, kũrĩ andũ matarogekaga. Ta rĩu niĩ no ngĩgeria kũndoga twĩna mũtumia waku nĩ thĩna waku. Tũtikũrogeka. Ithuĩ tũtingĩrogeka. No ũkorwo na ũrogi ona mũhiũ mũno nĩ waku na bamĩrĩ yaku. Na nĩ ũra Ti witũ. Ũgĩraga mũndũ agĩraga ũrogi-inĩ, ũtwaraga twana we wenda gũthiĩ rĩ, thiĩ. Wethiĩ. Twana waheo nĩ Ngai rĩ, Nĩguo. watũtwara twakĩmbicwo. Nĩkĩ kĩu mũndũ athiaga kũragũria? Nĩkĩ kĩu mũndũ agĩraga kwĩ mũrogi atĩ ndathiĩ gũtuĩria nyoni? Na ũhoro wa nyoni rĩ, Na ningĩ naga ũrĩa makũmaga atĩ mũndũ oga kauga atĩ ndoka ũndorere rũhĩ rwakwa ũnjĩre ngatuĩka kĩ, nĩngenaga ũkĩmera gũkũ ti kwa rogi. Kũu nĩkuo gũkũ ti kwa kũragũria. Ona kũrĩ ũrahũrire thimũ ira atĩ ndĩrathire kwa mũganga maita merĩ, ndacoka ndĩrathiĩ kwa Illuminati ndinatoka, ndamwa atĩrĩrĩ, gĩthiĩ kũu kũngĩ kwa ngoma kana ũke kwa Ngai, tiga kũngia na kũnjĩra atĩ nĩ kũnjũria kũhana ta ũrandega Acio tigana nao. Atĩ nĩ kũ kũngĩ kwa ngoma njũĩ kwĩna hinya hinya. Ngĩmũnyita. Nĩ ũrarega kũhũthĩra karamu gaka na nĩ wamenya ndanengerirwo nĩ Yolanda. Gaka? Ĩni. Imi nĩ gaka rĩu nĩ gakuma USA. Ĩĩ. Yolanda nĩ gagĩkinya. Ĩĩ. Kĩrĩ- Nĩ wakĩigua mũndũ wa Ngai. Nĩguo ũkona mũndũ aroka akũrie ciũria cia ũrimũ atĩ nĩ thiĩte kwa gangeri, nĩ nyingĩrĩte kwa Ũkarigwo Illuminati na ũka. ndiratonga, rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũ kũngĩ ingĩthiĩ ndonge narua? No matiumbũraga mũno makĩria kwa aganga. Kanitha nĩcio mambaga kũhũra. Nĩ thomete kanitha kũndũ kũna, ngathoma kũna, na niĩ ndĩ mwĩrutĩri mũno, nĩ njitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Wathiĩ gũcimba history yake hanini atĩ niĩ koguo twĩ haha he ciana. Na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ tũgakorwo na mahoya ma ciana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩtherithie ciana citũ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, Amen. na tũkĩmakunĩka na kũmekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, Amen. tũgĩtũma ciana citũ na kĩrathimo igĩthi mathukuru. Na kũmomora magongona macio Mothe. mũmarutĩire na macio mũmatwarĩte makarutĩrwo. Magongona macio ti ma Ngai witũ na ti ma kũgocithia Ngai. Magongona macio nĩ ma caitani, na we na caitani mwĩ ngwatanĩro. Angĩkorwo nĩ ũtwarĩte ciana ciaku ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, angĩkorwo nĩ ũtwarĩte ciana ciaku igatuĩra matanyũngũ nĩgetha iciare, ĩto itigĩciaraga, nĩgetha anake makĩhikanie na airĩtu makĩhike, we wĩ mũrogi. Na ndũkanoige watwarirwo nĩ nyina wa ng'ania kana cũcũ wa ng'ania. Nĩ Uga nĩ waganu. ndetwarire, nĩ waganu waku wa ũhoi wa mĩhianano. Ũrĩa ũtarakenia Ngai. Nĩ ũririkana mũndũ ũmwe mũnene mũno wokire kũrĩa Njetha-inĩ, mũtumia hiũhĩte, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kĩnjĩre, nĩwaririkana? Ndĩna kĩ? Ndĩna kĩ? Ngĩmũria, ndiranyita ũrĩa ũroiga. Ta njĩra, ta ndagũrĩra, ta njĩra. Ngĩreka ambe agũrũke. Ngĩmwĩra warĩkia ũrĩa ũroiga ũikare thĩ haha. Tondũ mũndũ athiaga ahetwo matũhũhũ, tondũ gwĩ kanitha ihana ũguo. Gwitũ tũtithomaga rũhĩ, tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Tũtituĩragĩria andũ ũhoro wa nyoni. Tũtituĩragia mũndũ nũ ũkũrogete. Ũcio ti wĩra witũ. Tũtituĩragia maũndũ. Tũkũrutaga kiugo kĩa Tũkũrutaga Ngai. kiugo kĩa Ngai gĩkũrute Gĩgũtherie. ũkombo-inĩ. Gĩkuohore ũkombo-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na kiugo kĩa Ngai gĩtithamaga. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtithamaga. Gĩtithamaga. Gĩtũragwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo rĩ, atĩ Ũguo hatikano- angĩkorwo nĩ ũhetũkithĩirie Nĩ ũhetũkithĩirie. mũrũguo kana mwarĩguo mwaki-inĩ. Mwaki-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kumbũrĩra mwana ũcio. Ũmwĩre nĩ ndekire ũru, ndagũtwarire mwaki-inĩ wa ndaimono. Nĩguo. Tondũ nĩkĩo ndakwĩra mĩaki no ĩrĩ mwaki wa Roho Mũtheru kana mwaki wa ndaimono. Kũu gũthiaga kũrutĩrwo magongona. Na nĩ kũrĩ makanitha mangĩ, makanitha mathĩnjaga ng'ombe ciana igĩcoka thukuru. Ciana ikarangithio thakame ĩyo ya ng'ombe. Macio nĩ magongona ma Caitani. Mũndũ nĩ itue gũtua. Ĩĩ, macio nĩ magongona ma ndaimono. Na angĩ makarangithio tatha wa ng'ombe. Mũndũ Ciana amenye igĩcoka atĩ mathukuru. nĩkĩ arenda. Nĩkĩ ũrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. We ndũĩ thakame ya Jesu Kristo nĩwe ĩtũiganĩte. Na gũka kũnjũria kana ya ng'ombe nĩ njega rĩ, yagĩrĩire kũ ya ng'ombe thakame? Ya mbũri yagĩrĩire kũ? No kũrigwo. Angĩkorwo nĩ ũĩ Jesu Kristo nĩ akuire mũtharaba igũrũ rĩ, na thakame yake nĩyo ĩtũiganĩte rĩ, tiga gũtinda ũgĩũka kũngia na kũnjũria kana magongona macio mararutwo kanitha-inĩ kwanyu nĩ mega ma kũranga thakame ya ng'ombe. Ũguo nĩguo wendete. Watua kuma kuo uma. Ũthame tarĩ munĩko harĩ. Tondũ macio ti magongona ma Ngai. Macio nĩ magongona ma mũhunjia wanyu, na maandĩko nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũkerwo athĩnjĩri a Ngai icio ũrĩa Ngai ekũmeka na kũrĩa Ngai ekũmagereria. Ũguo rĩ, rekei tũtige kũhĩtũkithĩria ciana citũ mĩaki-inĩ, rekei tũtige kũmahĩtũkithĩria ruo-inĩ, rekei tũtige kũmahĩtũkithĩria ũgwati-inĩ, na tũtige kũmatwara. Rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, makanitha-inĩ kũmwe kũrĩa andũ marathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ rĩ, anene amwe na atongoria, na atongoria makanitha, he gathandũkũ maraikia magũrũ, makahana kĩratũ. No geciria nĩ kĩratũ, no nĩ ithandũkũ rĩa mũndũ arikĩtie magũrũ kuo. Ũguo kũrĩa rĩthiĩ akinya na magũrũ make rĩ, no nginya kũrĩgĩa na thakame ĩrĩitĩka ya andũ. No nginya kũrĩgĩa na ruo thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na andũ othe makagucĩrĩrio nĩ thakame ĩrĩkũ? Nĩ thakame ĩyo. Nĩ hinya wa magongona ma Caitani ũthamakaga nginya na moko-inĩ ma andũ amwe me hinya mũno, nginya na magũrũ-inĩ mamwe ma andũ me igweta mũno, no nĩ ihinda rĩaku wĩ ũmenye na ũtaũkwo Ngai ũrĩa ũrenda nĩ ũrĩkũ. Na tũtigũgũthaithĩra Ngai, nĩ gũkũhe tũgũkũhe kiugo kĩa Ngai ũkĩmenye na ũgĩtaũkwo. Na ciana nĩ itige kũgererio mwaki-inĩ. Nyoni ta ici ta rĩu ta ndundu. Ndundu Mũgĩkũyũ nĩ athũire ndundu mũno. Ĩngĩaraire ĩkĩrĩra, oigaga nĩ gũgũkua mũndũ. Na nĩ tondũ wa, tondũ nĩ beliefs, eh? Tondũ wa gwĩtĩkia ũguo, gũgakua mũndũ. Gũgakua mũndũ. Ta kwĩ hĩndĩ ya Tondũ nĩ amekuwa na ngano. Na ma indo cia kũrongoria mĩhianano. Ndetĩkirie ndundu nĩ ĩthũirwo nĩ andũ tondũ ona haitũ ha tene nĩ harĩ kĩmũtĩ kĩa mũtimũ kĩarĩ kĩnene mũno. Kwĩ hĩndĩ yararĩte ĩkĩrĩra hau, baba agĩũkĩra na banga, na ndundu ũmenye nĩ nyoni. Ũguo ndĩngĩteme mahiga marĩa ndundu ĩyo yahũrirwo. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, Nĩwona nĩ beliefs, eh. Andũ aingĩ metĩkĩtie igogo. Atĩ kĩgogo gĩoka, gĩoka, gĩoka. Na tũroranire maitho na kĩo. Kĩgogo kĩa ndora. Ndakĩrora. Kuma hau mũndũ ũrĩa tũcemanirie nake, njemanie na gĩthirĩ, ndamenya nĩwe ũgũtũmĩte kĩgogo kĩu. Hau ũndũ ũcio nĩ wĩiganĩte. Mũndũ ũcio mathiaga kwaria, niĩ rũcinĩ ndiacererwo nĩ kĩrĩa, nĩ nyoni gwakwa. Akĩhe mũtumia ũngĩ akerwo atĩ we no ciana cia ng'ania cikuaga nĩkĩ nĩ nyoni icio no ngũtwarire handũ Ũthiĩ ũkerwo. Rĩu koguo rĩ nĩkĩo twĩna igongona rĩrĩa kũhoera ciana citũ mwana wothe wanahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ kana we mũciari wanoya kanya nĩ ihinda rĩa kumbũra. Ngai ndarenda wĩhie na mawaganu macio mothe. Ngai arenda tũmũtungatĩre na mana ũthingu na ũtheru. Ũndũ ũcio ũngĩ Bishop, atĩ kana ũka kana ũkũragũra mũciari ũthiaga kũragũra. Mũciari ũthiaga kũragũra. Kũragũra nĩkĩ? Kũragũra rĩ nĩ gũthiĩ kũhũrĩrwo mbũgũ nĩ ũgo-inĩ na gũtuĩria mwana ũyũ. Mwana ũyũ tondũ atuĩtwo cũcũ wao rĩ kana guka wao rĩ he gathirie nako. Na niĩ ndoka tondũ rĩngĩ mwana ũyũ rĩ arĩa othe matuĩtwo we rĩ mekaga. Rĩu kũu nakuo gathiĩ ũkerwo no nĩ mwana wa mũirĩtu wĩ nĩ akarara o hanini nĩ agimario hanini kũrabatara gathakame gaitĩke. Nĩ ũgwati. Kana hihi akerwo atĩ aca tondũ ona kũu mathiaga gwĩ tũmũragũria tũu no twaganaga. Akerwo atĩ mwana wa mũirĩtu ena mĩaka igana 24 thiĩ ũgoka nake ũmũrehe. Afu mũciari tondũ ena guoya akerwo atĩ nĩ wamũrehe akaneo kanyamũ oro ũguo ona thaa ingĩ maneo nginya grapes. Akerwo ũthiĩ na ndũkehũgũre thutha mũirĩtu nĩ egũcoka akume thutha. Mũirĩtu aku atiga akĩrutĩrwo magongona marĩkũ moru ma caitani. So nĩ kaũndũ kanini. Na ũhoro ũyũ wa andũ gwĩtĩkia nĩ ũhoro mũru. Nĩ ngwĩhoya rũgano rwa mũtumia wanjũkĩrĩirie ũtukũ thaa 9 wa Kamai kũrĩa Kahawa West kũrĩa kwa Eric Maina wa Katalo. Aranjũkĩririe ũtukũ na nĩ mwana ũgũrire simsim na nĩwe mũgũri wa simsim ici ciĩkĩragwo no tũmenya tũ simsim tũrĩa twa raundi. Na tondũ nĩ ekĩrirwo meciria kũrĩ oima atĩ mwana wake nĩ ekũrogwo na nĩ mũroge akagũra tũ simsim twĩrĩ tũkagwa rungu akĩirwo akinya mũciĩ rĩ arore rungu rwa gĩtĩ nĩ egũkora mũirĩtu ũcio wake maũndũ marĩa mwĩkĩire na mother in law na maũndũ maingĩ na mũthuri wake arĩ America ndiũĩ kana nĩ akiumire kuo tũtirĩgĩte kwaria nao. Mũtumia mathaa marĩa erirwo athiĩ arore rĩ akorire simsim akiuga ĩ ti itherũ no igua kwa mũrogi na nĩ niĩ mũhunjia wake kĩhũra thimũ mũtungatĩri wakwa nĩ ndatũma taxi niĩ ndoigaga nĩ gũitwo araitwo nĩ ndatũma taxi ũke tondũ maũndũ marĩa megũkũ woi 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 ona ndiraheo ũhoro wega ngikiuga atĩrĩrĩ mũcirika wakwa nĩ kĩeka reke thiĩ ngaro taxi ĩgĩũka o mũrango-inĩ Zimmerman harĩa cooperative ngĩingĩra ngari hĩndĩ ĩyo naniĩ rĩ ũmenye rĩu nĩ Bible na maguta na rũhĩa matharaita mabara Bible ya Gĩkũyũ ĩrĩa yakwa ngũrũ na maguta tondũ ũcio mũcirika nĩ gũkua arakua ona akomete thĩinĩ akiuga mwathani mũtikanjũrage na ima ũgo-inĩ erwo nyamũ icio nĩcio irathũkia kĩ ndathiĩ akĩnjĩra yarĩa maigĩte nyamũ iria kũrĩ mwana na ĩno tondũ iria ndĩragũrĩte ngĩthiĩ ngĩrora ndakarora wega ngĩona gaka kĩrĩ ga simsim no tondũ nĩ brainwashirwo nĩ athambirio meciria nerwo ngĩmwĩra ciana ciaku ti ndoge na niĩ ngĩmenya rĩu nani rĩu nĩgetha ĩtĩkie rĩ na nĩ mwana waku akĩrwo nĩ wamũhonoka no rĩ ngĩmwĩra rĩu nani nĩ ndamathambia nĩ mathera gũtirĩ mũndũ ũngĩmaroga ona mũthĩ wĩtĩkĩtie matingĩrogeka na nĩ mawĩra tondũ nĩ ohetwo meciria na tũcimcim tũu ndathire ngĩtũrĩaga tondũ gũtiarĩ na gĩko tondũ simsim ikũgũrĩtwo supermarket rĩ Hĩndĩ ĩyo nayo arĩ na mathĩna maku ndarĩ na mathĩna mako maũndũ marĩa makoragwo na andũ nĩ maritũ no nĩgetha ona ithuĩ tũkinye haha rĩ kũrĩ o kũndũ tũgeretio nĩ Ngai kũrĩ o kũndũ tũgeretio nĩ Ngai na nĩgetha ũgimare rĩ no nginya ũkorwo he harĩa ũgerete ũgima-inĩ na ruo-inĩ rũgakũhĩgia. Andũ acio nĩ tũmahoeire ariũ na arĩ ithe witũ Na ũtangĩmwĩra nĩ maciuma ndoge ho nĩgetha onake etĩkie ũndũ ũrĩkũ no nĩ ndacirogora. Rĩu no mũthiĩ ũngĩmũria angĩkwĩra gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrogora ta Gĩthirĩ to ciana ciake nĩ ciaroge no itiarĩ ndoge no ciana nĩ itiarĩ njike maũndũ moru. Mathaini ũcio ona tondũ arerwo nĩ mũrogi nĩ mũhoi wa Ngai ona mũrathiĩ mũga connect. Ona njũragĩri mũtumia ũyũ wa mũriũ wakwa egwĩkwo atĩa akohoka rĩ no nĩ kĩhumo gĩake kũrĩa arereirwo. Arereirwo ũhoro-inĩ ũcio wa kũhĩtũkĩrio mwaki-inĩ akarererwo kũu no rĩu ũgathiĩ ũgakora nĩ makĩnyitana na makahikania. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ na andũ nĩ matige gwĩtĩkia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira tondũ nĩ maũndũ ma gũthira macio. Nĩ ndainũkire ngĩrĩa simu ciakwa na akĩrĩha wĩra wa ũtukũ. Ngai arotũhe ũũgĩ. Rĩu macio nĩmo maumĩrĩra ma gũthiĩ kũragũria. Ndũhoe Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ aikaraga eharĩrĩirie kũheana kĩrĩra kũrĩ rũrĩrĩ rũtamũhoyaga kĩrĩra. Ũguo nĩguo araiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia akĩaria na nabii Isaia. Rĩu rĩ na agacoka auga atĩrĩrĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ gĩake tondũ nĩ kĩngenagia ũndũ wa gũthiĩ kũragũria rĩ ũkahaha kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai nĩwe ũtũragia arogi othe agothe ahenani othe ĩnĩno. Araiga atĩrĩrĩ inyuĩ thĩinĩ wa Isaia chapter 51 inyuĩ mũrũmagĩrĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũcaragie Jehova atĩ nĩ kũrũmĩrĩra tũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu na nĩ tũcaragie Jehova atĩ rongoriai kĩhumo kĩanyu. O ũrĩa inyuĩ mũcaragie Jehova ta rongoriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa muombirwo ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga ona mũkenjwo mũthima-inĩ wa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩthuthuria Bishop. Nĩguo. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka maũndũ maya mothe Ngai arakwĩra rongoria na kũrongoria ti gũthiĩ ũrogi-inĩ nĩ gũthaitha Ngai. Nĩguo. Ngwĩraga ũngĩarĩrio nĩ Ngai ũndũ wage kũũnyita Ngai witũ nĩ aragia. Coka ho mwĩre Ngai ndinataũkĩrwo ũrĩa ũkũnjĩraga. Na ndanogaga nĩ gũgũtarĩria. Niĩ rĩrĩa ndarĩkia kũmenya atĩ ikaraga etereire aheane kĩrĩra ngĩmenya na niĩ ndĩkĩgĩraga. Ndĩmwĩraga ona rĩu ndinanyita hau nĩ ndanyita hanini ndinanyita biũ. Ndaũrĩra wega kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha gĩkinyĩre andũ aku. Nĩguo. Amen. Rĩu koguo rĩrĩa ũrathiĩ wĩ mũkristiano rĩrĩa ũrathiĩ kũragũria ũgĩraga kũragũra ũrĩgĩre atĩ kana ũkũragũria kana mũtuĩria wa nyoni wathiĩ kũragũra kũragũria kana gũtuĩria nyoni mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ kana mũrogi nyoni ya mũndũ kana mũrogi atĩ rĩu wĩra waku nĩ kũrũgama haha atĩ ndikaruta wĩra nĩ kũmenya atĩ neighbor yakwa athiaga kũ ũtukũ ta wĩcirie atĩ tũikarage haha twetereire tũcũthĩrĩirie atĩ arogi to nyũmba itũ igũrũ rĩ ũkĩrĩirie ingĩ rĩu tũtindage wĩra witũ tũtigũkoma atĩ twatinda tũrorete arogi nĩ ũgakoma na ũgacererwo nĩ gũkĩra. Kana andũ aya mathiaga ũrogi na andũ aingĩ nĩ matuĩragia nyoni ĩno atĩ ndoka ũnjĩre ta ithuĩ tũtiĩragwo atĩ andũ arĩa mena mĩkarara ĩtatũ ĩno rĩ nĩ magatonga kwĩ hĩndĩ twaroraga ciara. Nĩwaririkana ĩwe nĩ ũrĩ atĩ twara rĩu tiga tũu he tũhwaiti twaumagĩra ndwara-inĩ gũkũ twatindaga tũkiuria mũirĩtu ũngĩ niĩ rĩu nĩ ngatonga rĩu nĩ ũkwanza Rĩu mũirĩtu ũcio nake aciarĩ wa nderagwo aca weragwo tu atonga. Ngĩcoka mami witũ nĩ tondũ ndamũragia mami nĩkĩ ũtũmaga ũtũnegenie tũgĩcera na mũirĩtu ũcio nĩguo njĩraga atĩ mamu wao ndakoragwo e mwega nĩ andũ aya rĩu nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo matiagĩtaũraga biũ mami atĩra wanaguzaguzanga vitu ambazo si poa si mzuri. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndaũkaga ũrĩa mami anjĩraga koguo kĩrĩa gĩatũmaga andũ othe magathiĩ kũmũria na nĩwe wakoragwo atĩ mũndũ angĩathikirwo tondũ rĩu twĩ mwĩruti primary tuonaga ngari ikĩhetũka mũndũ angĩathikirwo kure mbura ekaga ũũ atĩ ũcio direct matu-inĩ na ithuĩ tũgakenai Ti tondũ mũndũ ũcio nĩ ĩĩ rĩu nĩ ndathiaga ngamũria Mundu muna ni arathi to maikaraga na hakuhi na kuu kaburi. Ngamũria mundu ũrathikĩrĩria nĩ kũraurire na kũu. Atĩ acio ũcio ndanathiĩ matu-inĩ. Rĩu koguo no nyite rĩu tũnyamũ tũu twĩragwo atĩ shining we ndũgatonga. Niĩ kwanza nderagwo ndingĩtonga. Ĩĩ nĩguo Tondũ mũtongu na ndikĩrĩ. kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ. Ici ndorona no igũkĩenda gũgĩthondekwo dada. Ndakwĩra ici ciraikara o ta cia mũkũra nyũngũ. Rĩu my brother no akĩigua. Kana angĩ meragwo ritho. Ithuĩ nĩtwĩragwo nginya tũhingũrie rũrĩmĩ. Ũcio nĩ maũndũ marĩkũ twarutithagio nĩ ũcio mũirĩtu. Ndagacere gũkũ. Rĩu ndĩo andũ marabuata atĩ ici. Atĩ TikTok, atĩ ũngĩkorwo ndwara ciaku anga ciĩkĩte ndũrĩ na mĩkarara ĩtatũ, potelea mbali, tigana na nyoni ĩyo. Ici nĩ nyoni iratuĩrio nĩ Nĩ igana matũria matũragia. Twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ anakinyia mĩaka 40 ndangĩtonga. Ibrahimu atigĩire gũtonga. Rĩu tũtiarĩ ũgĩ mũndũ erwo ũrĩa erwo. Nĩ he mũthuri wanjĩrĩte ũguo kũrĩa Dodora. Akĩnjĩra ũmenyere mũno ndũgakinyie mĩaka 40 ũtarĩ kĩndũ. Ngĩmwĩra ngatonga nginya ndĩna mĩaka 100. Ngai witũ ndatigithagĩria. Aca. Ngai witũ atua gũkũrathima, akũrathimaga. Akũrathimaga ũthiĩte. Ũcio nĩ mũcemo wa Gĩkũyũ na nĩ wanyu. Nĩguo nderire mũthuri ũcio. Ũcio nĩ waku. Niĩ ona ndĩna 60, 80, 90 igana no ngatonga, na ũtonga wakwa ndũgacoka na thutha. Nĩ kuongerereka ũgathiĩ ũkĩongererekaga. Na niĩ rĩrĩa rĩa kuga atĩ ngwambata njoke njoke thĩ, thĩ gwĩka atĩa? Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndanogetio nĩ niĩ. Andũ mangĩnogio nĩ niĩ, Ngai ũcio ndanogetio nĩ niĩ. Na kũrĩa guothe ndĩthiaga ndĩrĩtagwo mũrathime. Ndoima haha ndathiĩ ndamba hama ciakwa nakũ. Ona kana nĩ bũrũri ũrĩkũ ndĩrĩtagwo mũrathime. Ndambata Eldoret ngetwo mũrathime. Ĩni, tondũ nĩ Ngai ndungataga, Ngai wĩ muoyo. Na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na mĩaka ya kũrathimwo ndininĩte. We nĩwe ũninĩte. Ndũgetĩkie mĩcemo ĩyo atĩ mũndũ anakinyia mĩaka 40 rĩu atarĩ kĩndũ ndagĩaga kĩndũ. Icio no ndaimono ta iria ingĩ cia cũcũ wanyu. Icio nĩ ndaimono ta iria cia kũrongoria nyoni ici. Nĩ ndaimono njũru. Ĩtĩkia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta rĩrĩ, ta mũtumia ũyũ cũcũ wa Obama. Karatongeire ha. Na agatuĩka ambassador mũnene. Thirikari yothe ya Amerika thĩ ng'ima ĩramũrorete ũguo. Cione cũcũ agĩtonga. Ũcio ndakĩrĩtie bote karatonga. Indo twake. Ĩ nĩ atũraga. Sarah Obama ndikĩũĩ. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũhingũrĩra njĩra. Ũguo mũtigetĩkie maũndũ marĩa andũ maragia. No ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana gĩkagarũrũka. Mũtumia ũcio Ona aratongire he arĩ o mũkũrũ. kairĩtu kangĩ kerĩga gwakĩrwo getagwo Shiro. Kerĩga gwakĩrwo nĩ former president Uhuru Muigai. Makĩirwo nyũmba maikarire na cũcũ wao na mamu wao na ko anga kana nĩ harĩ na maitũ. Ũguo atĩrĩrĩ cũcũ wao aciarire mamu wao ndarĩ na gũikaro. Magĩtũra ka second generation yako niko gatũmire one mũgũnda. Na akĩona nyũmba ya mahiga. Na akĩona akũrĩma gatwaruwe. Alafu rĩu koguo andũ tunajaribu kusema nini? Andũ matinie kwanza kiugo gĩkĩ ũngĩkĩrora bishop. Mũrogi, mũro, mũro nĩ kĩ? Ithe ti mũndũ ti mũndũ ũrora. Nĩ mũndũ ũrora. Mũro nĩkĩo ũraigua nĩ mũrogi. Ũyũ nĩ mũro. Nĩ mũro wĩ. Magongona macio nĩ makũra nĩkĩo ũrona maumagĩra ũtukũ. Korwo ũrogi, arogi nĩ wĩra mwega marutaga. Ta rĩu ithuĩ tũrahunjia publicly. Twĩ live. Nĩguo. Thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Theophilus Television. Gũtirĩ ũndũ tũrahitha. Tondũ tũtirĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũro. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩotheru na ũthingu na ũhoro wa ma. O maumagĩra ũtukũ. Menjaga iherithia rĩtarĩ rĩonekana. Maumage ona arĩa mahoya caitani gũtirĩ wĩtĩkagĩra. Ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra kuga gũtarĩ ũthingu na ũtheru gũtirĩ ũkona Ngai. Gũtirĩ. Matiumagĩra ahoye caitani atĩ mauge niĩ nĩ niĩ acakuo. Kana niĩ nĩ niĩ nyonganagia magongona matiĩtĩkagĩra. Matiĩtĩkagĩra. Tondũ nĩ kĩgongona kĩa mũro. Nĩ mũro. Nĩ mũro wĩho. Nĩ andũ nĩ kũra marora koguo rĩ we ũtũthikĩrĩirie. Ũreciria atĩ gũthiĩ kũhoya kĩrĩra Atĩ airĩtu aku nĩkĩ matahikaga, nĩkĩ matahikanagia, mwanake aku manyuaga bangi nĩkĩ, manyuaga njohi nĩkĩ, ciana ciaku irarema nĩkĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe tũkoragwo namo. Ũririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩaremeire mũrũ wa Ngai. Nĩguo. Mũrũ Wa wa Ngai. Ngai nĩkĩamaremeire. Mũthamaki wa Ĩĩ, nginya nĩ Johana wamoririe inyuĩ rũciaro rwa nyoka. Ĩĩ, ametire Amoragia ũguo kwanja nĩkũ ametire ũhoro wa agĩkenaga. kĩndũ kĩrũrũ, rũciaro rwa nduĩra. Nũ mũkinyĩirie ũhoro? Na ũmenye nĩ aragĩria Akaridei, na aragĩria andũ metagwo Akaridei na Asadukai, nĩ Asadukai gwethaga, tondũ nĩ mamwĩhĩtagĩra. Agĩthiĩ gwĩtũria na kũrĩa River Jordan. Akĩũra. Ĩĩ. Tondũ nĩ andũ acio nĩ amuro. Na no macokire makĩigua na matũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia rĩkiuga hena mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Nĩguo ibuku rĩa Isaia riugĩte, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani, rũngariani njĩra ciake. Magĩthiĩ kũmũthikĩrĩria. O makĩmũria, we nĩwe Kristo? Ta twĩre kana we nĩwe Kristo? Ta mũtumia ũrĩa mũrata waku. Ta njĩra. Nĩ mbia cigana? Cietũnyũrũririe. Ngai aromũrekera. Cietũnyũrũririe. Ta njĩra rĩu we, rĩu we, nĩ mbia cigana? Rĩu we mũbishopu. Ngai arotũteithia. Rĩu rĩ. Koguo na nĩ ihinda rĩega rĩa gũtuĩria bishop. Nĩguo. Rĩ ti ihinda rĩrĩa andũ marokĩraga makaneana ciana kwa macũwe kwa magukawe. Nĩ ihinda rĩthũku ũrĩa wamba gũtuĩra bishop. Nĩguo. Mũndũ agatuĩria nĩkũ ndĩraneana ciana ciakwa. Nĩguo. Ona kana nĩ kwa your brother. Ta rĩu Akorwo nĩ mũrogi wachana na yeye. Mararĩ tũrarĩ ihinda-inĩ rĩa Christmas. Kũrĩanĩra, kũnyuanĩra, kũrĩ andũ marokire mena hidden agenda. Target yao ĩrĩ ciana. Nĩguo. Nĩ kũririkana ithuĩ twabangĩte gũthiĩ biũ na tũkeharĩria, but all of a sudden tũkĩrwo aca, igũrũ rĩgĩthamaka na tũkĩhurũka. Ngai nĩ aragia. Na tũkĩona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Ngai atwĩre atĩ etererai. Koguo rĩ, kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ. Mwanake ndore kana nĩ thaa 6 ĩ. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4. Nĩ thaa 4, nĩ ciakinya thaa 4. Nĩ mathaa ma gũthiĩ. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩa gũcenjia. Nĩguo. Nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Na gũtua matua. Ũkauga atĩrĩrĩ, nĩndaigania maũndũ maya mamwe, ndikwenda gũikara. Ngwendaga tũrore twĩ live mwena ũrĩkũ. Nĩguo. Koguo nĩ ihinda rĩa gũcenjia na uge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njetereire, nĩ ngũgarũrĩra na njĩke ũrĩa Ngai arenda. Na angĩkorwo wĩ hau, ĩ rĩu na nĩkũ gũkũ ndĩrathiĩ. Nĩ rĩmwe na ithuĩ nĩtwendaga kuona. Kabe si nitaona, o nimeona. Mwanake ndore kana nĩ thaa 6 ĩ. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4. Nĩ thaa 4, nĩ ciakinya thaa 4. Amen. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane nĩgetha tũtue matua Nĩguo. ma gwĩka ũrĩa Ngai arenda twĩke. Amen. Na ma gũtwarana na Ngai. Koguo angĩkorwo wĩ hau wanatwara ciana ciaku waganu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kumbũra. Maandĩko maratwĩra ũhoro wa kumbũra. Yes. Koguo nĩ ihinda rĩa kumbũra na kwaria na kuga nĩ nguga. Koguo angĩkorwo wanathiĩ ũrogi-inĩ, ĩyo nĩ mĩaki yakwa ndaimono, ti ya Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, kana Mũthingi wa ithitũ. Mũthingi wa ithitũ. Kana mũhoi ngoma ũhoro. Kana Nĩ muona nĩ mũndũ kũrĩ ahoi ngoma andũ a Ngai. Ona kana mũndũ Mũgo. ũkũragũria ngoma. Ngoma ici ciakomire. Kana mũndũ ũkũragũria ngoma. Kana mũthingi wa ithitũ. Hĩ. Na mũthingi wa Na ithitũ. arathiĩ na ciana. Mũthingi wa ithitũ mũgĩkũyũ-inĩ rĩ, arĩ mũndũ mũgĩ kana mũndũ mũgo. Nĩ harĩa matataũkĩkaga atĩrĩrĩ, mabatiĩ gũkorwo marĩ rebo-inĩ ya ũnabii kiugo-inĩ kĩa Ngai. No magakorwo mararagũria ithitũ na njĩra ya ũndũire. No nĩ makoragwo marĩ na ũgĩ. Na nĩo mahoyaga. Ũkaigua mbura nĩyo ira, makoragwo marĩ arĩithi na marĩ athĩnjĩri. No ũmũthĩ ũyũ athingi ithitũ arĩa mekuo nĩ ahoi mĩhianano. No athuri a kĩambĩrĩria a Gĩkũyũ marĩ anabii. Ti othe makoragwo marĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kana ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩtwanyitanĩra. No rĩu haha nĩho andũ mokire magĩtukanĩrio, magĩtukanĩrio. Tondũ athuri aya nĩo mahoyaga hĩndĩ ya mbara. Atĩ Ngai ũngĩgatũhotanĩra nĩtũgagwakĩra manyũmba tũtigũcoka gũkũhoera mĩtĩ-inĩ. Athuri acio. Ngai akĩmahotanĩra moko-inĩ ma mũthũngũ. Magĩaka makanitha. Rĩu ningĩ marenda kuma makanitha-inĩ macoke mĩtĩ-inĩ. Atĩ mahingie kiugo kĩa mũthũngũ. History repeat itself. Ũguo andũ aya mahoyaga makanitha nyũmba cia gwakĩra Ngai marĩ anabii. No matiarĩ andũ ago. Na matiarĩ aragũri. Twanyitanĩra. Tondũ nĩo mahoire. Watũhotanĩra moko-inĩ ma Mũngeretha, moko-inĩ ma mũthũngũ, na ũtũhe wĩyathi nĩtũgagwakĩra manyũmba. Niĩ nĩ cũcũ wahea rũgano niĩ ndũkanjũrie tondũ niĩ cũcũ witũ nĩ mũkũrakũrũ. Atĩ nĩguo moigaga. Makĩhotanĩrwo, magĩakĩra Ngai makanitha. Rĩu ningĩ marutĩte ciana cianake na ciana cia airĩtu makanitha-inĩ macio mamaroretie cianda-inĩ na ngurumo-inĩ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ amenye. Gũtua matua. Mũndũ ndaka, na nĩkĩo maandĩko maratwĩrire marĩa twathomire in Deuteronomy 28 verse 14 yatwĩrire ndũkanakerũrĩra mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, ndũkanagarũrũke ũkarongorie Ngai ingĩ. Nĩguo. So nĩ itua rĩa mũndũ. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ 2024. Wenda gũthiĩ kũrongoria Ngai cia mĩhianano no ũmenye nĩ cirĩ moimĩrĩra. Ndũkanoke ũkĩrĩra ũkĩtwĩraga atĩrĩ nimerudi sasa. Ndĩ serious round ĩno. Ĩ nĩ harĩ mũndũ twatũraga nake ndũndora wahonokaga kĩrĩa Sunday o rũcinĩ. Na nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Haya, koguo rĩ tũrarora mũciari, nĩ warning ya mũciari ndũkanatware. Angĩkorwo nĩ ũtwarĩte nĩ ihinda rĩega rĩa kumbũra kwaragania magongona macio mothe. Nĩguo. Maandĩko makaiga atĩrĩ atĩ kana mũhoi ngoma ũhoro. Ngomi ici ciakomire. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga mbĩrĩra-inĩ. Kũcihoya ũhoro. Na nĩ wamenya na Kenya nĩ kũrĩ andũ mekuo wathani-inĩ mathiĩte mbĩrĩra-inĩ ya Masinde Muliro nĩgetha atĩ matap that anointing. Nĩ kũrĩ andũ manathiĩ mbĩrĩra-inĩ cia andũ anene. Ona cia andũ anini haha Gĩbĩra. Gĩtagwo atĩa kĩrĩa Lang'ata? Lang'ata. Magathiĩ kũu kũrongoria maroho atĩ nĩgetha woe ũthamaki. Ta King Saul ũrĩa athiĩte kwĩ Wathiĩ Samuel. kwarahũra ndaimono ũthamake na roho wa andũ akuũ. Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrwo mũno na andũ nĩ mekũgeria kũiguithio na njĩra nyingĩ, no hoya roho mũtheru wa Ngai agũtaũrĩra maandĩko. Na nĩkĩo kuona Mũethiopia eunuch oigire ndingĩhota kũmenya itataũrĩirwo nĩ mũndũ. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Philip nĩ kuoywo oirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Akĩmũtwara nginya ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Agĩkora agĩthoma ibuku kana gĩkũnjo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Atĩ akirire ta kabũri ke mbere ya mũkamũri guoya. Akĩmũria ũhoro ũcio nĩ ũkũũmenya wega. Akĩmũhingũrĩra ngari yake akĩmwĩra ingĩre ha. Akĩmwĩra ingĩkĩũmenya atĩ ũhoro itataũrĩirwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩ roho mũtheru ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ agataũrĩra mũndũ maandĩko. Ona ithuĩ tũtingĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Onawe ndũngĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe nawe. Tũtingĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Ndũgathiĩ kũragũria mahinya mbĩrĩra-inĩ. Ndũgathiĩ kũragũria maroho kũrĩ andũ arĩa makomire. Ta rĩu atĩ ta rĩu baba witũ arĩ ndereba wa ambassador. Tondũ ndenda ndereba ũgacĩre ngathiĩ kũgĩra mahinya kwĩ baba witũ nĩ akome na akome biũ. Eterere itua rĩa mũrũ wa Ngai rĩkinye. Na ndirĩ ngwatanĩro nake. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire ona marĩ aciari akwa. Tũtirĩ ngwatanĩro. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me Ĩ haha muoyo. andũ mathiaga, no tũtigũkĩingĩra raini-inĩ ĩyo mũno ĩ. Haha andũ mathiaga na ciana ciao na andũ ao kĩririkano kĩa mũndũ mũna wakuire. Macio nĩ maũndũ mao. Wanyita? Nĩ maũndũ mao. Na hatikoragwo harĩ ũtiganu mũnene na ũhoro wa kũragũria maroho. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩgĩa na kĩgurio kĩa mũtharaba. Ona ingĩkua ta ũmũthĩ, atĩ nine mwaka ũmwe atĩ mũthike kĩririkano gĩa gĩthire wa Chapo mbali. Kama ameenda ameenda akiendaga. Tũkĩenda tũke Aca, mwathika nĩ mwathika. Ona yo ũngĩkua. Ndũgecirie atĩ nĩ ngũkũririkana hau atĩ kĩririkano gĩkĩgurio mũtharaba. Ũgũikara ũguo wathikwo. Ndũgũcugua mbĩrĩra. Ũ. Ĩ nawe. Ngai arotũteithia. He magongona itangĩruta. Na ndingĩtukania wĩra ũyũ wa Ngai na maũndũ ma ndũrĩrĩ. Aca, ndingĩũtukania. Na nĩkĩo tarĩu niĩ tarĩu nĩ ngwĩraga kaingĩ. Tarĩu nĩ ingĩkuona andũ aitũ marehe thĩna tondũ no marehe thĩna. Wĩna right ya gũthikwo na kaburi kũrĩa ũngĩenda. You have power. Niĩ ndirĩ thĩna atĩ anga wa mũgũnda kana kĩ. Waigua kũndwara Lang'ata ndwara. Waigua kũndwara kaburi ga gũkũ gathanjĩ ndwara na ndũkanetigĩre. Ndũkanametigĩre. Ũguo mareha tũbara. Ndũrakua. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra nĩ ngwĩraga andũ aya makĩiguaga. Ndũkanametigĩre. Ndũrakua. Ona ndiragĩkua ĩ, no nĩ wega kwaria. Mũthuri nĩ aragia. Mũthuri nĩ mũgambo. Mũndũrũme nĩ mũgambo ta ũria macani. Na nĩ ateirwo nĩ warigi. Ateirwo nĩ warigi. Nĩ wanyita? Ngai arotũteithia. Niĩ maũndũ macio andũ matindanagĩra namo ndikoragwo namo. Aca. Wacha ikae. Ũngĩigua we nĩwe mũtumia wakwa. Mũtumia wa gĩthirĩ, waigua gĩthirĩ egũthikwo kũ, oigĩte o kũrĩa ingĩenda. Yes, nipeleke hata kama ni makaburini. Ũthike kũu. Na kũu Jesu oka ndatũrio thingu na ũtheru aroka ahingũre mbĩrĩra. Ndĩmũthaganie rĩera-inĩ. Na njuge ũrĩa nĩ mwathani ũrĩa ũtoyaga mahaki. Ĩni, nĩoka. Andũ ndiũ matinda magĩtangĩka nĩkĩ. Ũguo kũu mbĩrĩra-inĩ icio gũtirĩ na wĩra. Ona maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kũu mbĩrĩra-inĩ icio Ngai ndagocagwo. Ĩĩ, kũu ũkiri-inĩ Ngai ndagocagĩrwo kuo. Ona kwa ngoma Ngai ndagocagwo. Ngai aragocwo nĩ niĩ rĩu ndĩ muoyo. Sarah Wanja arauga atĩ andũ nĩ mathiaga kwarahũra, no kwarahũra ngomi mathiaga. Oya mathiaga kĩririkano. God Child akauga true, andũ nĩ mohetwo nĩ magongona macio mũno. Na no nĩ nĩkĩ? Nĩ mbeca irethwo. Ai, rĩrĩa wonaga pati ciaingĩha, cia kĩ, cia kĩ, nĩ mbeca irethwo. Na mũndũ agagoka ũkarakara. Atĩ na ndona, na manduokire, ta rĩu harĩa ũrandirikanagia. Na nĩ ndagũtũmĩire ka message nduokire kĩririkano kĩa mamu wanyu, kĩa mami witũ. Ndama, ndithiaga icio na ndingĩhotha mbeca ciakwa kũrĩ we. Andũ nĩ kũra Nĩ wega kwĩra mũndũ ma. Aranjĩra no kĩrĩ mũrata wakwa, ndirĩ mũrata wakwa tũnyitane, ndirĩ mũrata wakwa tũnyitane nawe gũthiĩ kwarahũra maroho. Tondũ andũ matikũranaga roho Yes. ũcio warĩkia gũthiĩ kwarahũrwo. Ũkĩarahũka kuma irima. Kĩririkano gĩothe nĩ roho. Na roho ũcio ndũcokaga thĩ wĩ ika. Ũcokaga na mũndũ. Nĩ kũraga ũragaga. Ũcokaga ũkoraga mũndũ. Rora thĩinĩ wa kĩririkano. Ta rĩu mami witũ akuĩte 1981. Na baba akuire na 203. Niĩ ndigĩtinda ngĩmakĩra mbĩrĩra ciao. Atĩ akuĩte? My mom akuĩte 1981. Mweri ĩmwe mweri wena. Na thaa 11:30 cia rũcinĩ ndiũĩ kũrĩa athiaga. Marigiti mboga itanahoha. Baba nake akuire 203. Mweri wa ĩrĩ. Akuire tũgĩthiĩ crusade Kariũa na ndiatĩrire. Ndagiririe thiĩ ngahunjie. He mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ. Daisy Nyaga akoria, oh, nĩ Joyce aroria, niko na swali Bishop, kũrĩmĩra kaburi nakuo gwĩkĩrwo atĩa? Haya, Daisy Nyaga akauga, oi Ngai have mercy on us. Grace Njagi, Hauko suppose kuweka msalaba kwa mtu alikuwa ameokoka. Jonathan Derry Kuria thawabu ekuga that's true. Maũndũ macio rĩ, nĩ tũrĩaria ũhoro wamo. Tondũ nĩ kũrĩ rĩrĩ wĩtĩkio wa mũndũ, nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie na ndũngĩhota kũmaruta ũguo. No nĩ kũrĩ maũndũ matabatiĩ nĩ gwĩtĩkio. Hakinya Yani nĩ kũrĩ andũ gĩkuũ. Marendeuga atĩrĩ metĩkĩtie ona mararigwo nĩ atĩa tũrauga metĩkĩtie ũguo atĩ no nginya acoke kuo athiĩ ageke kĩ, athiĩ ageke kĩ. Ũkoraga andũ, reke heane mũhiano nani, my sister nĩ akuire, nena mĩaka 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa akuire. Haiya, nĩ anĩrĩte mĩaka 10 na kĩndũ? Akĩrĩ na Akuĩte wĩ Bahasha FM? Ĩĩ. Kana ĩkũ? Nĩkuo ndarĩ. Oh. Ah, no aca ĩ Bahasha, ndarĩ Bahasha. Ena 12 kana 13. Niĩ ndingĩriri tondũ mbĩrĩra yake na ndimĩririkanaga wega. Ũgakora atĩrĩrĩ, rĩngĩ kwĩ gũkorwo na kũrĩ andũ manatũria nĩkĩ kĩgiragia tũthondeke mbĩrĩra yake tũmĩrĩmĩre wega. Kũrĩ andũ mananjũria ndanũri, harĩ mũndũ ũmwe wokĩte kũrĩa twĩ Membley akĩnjũria, Ndaririkana. No aririkana, akĩnjĩra nĩkĩ Rachel kĩgiragia ũthiĩ ũthondeke mbĩrĩra ya your sister. Ũkoraga rĩu niĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nguoya 20,000 thiĩ ngathiminde ithandũkũ rĩake kana nĩ ciana ciake ngũthomithia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Rĩu ũkoraga andũ marate ihinda magekĩrĩra mbĩrĩra, no ciana iria ciatigirwo maticiroraga. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, Isaia, Jeremia na mũnabii ũrĩkũ ũngĩ warĩtie ũhoro wa mbĩrĩra, atĩ mũgemagia na Mathayo, kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩtiga rĩu twehere kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, atĩ mũgemagia mbĩrĩra na igũrũ, mũgacithondeka wega na mũnyũ, no thĩiniĩ rĩ Nĩ nĩ igunyũ theri. Wanyita? Ũguo rĩ, tũrerwo atĩa? Ũrathiĩ gwakĩra igunyũ theri. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, hakwa na wĩtĩkio wa gĩthiri ũyũ wa nding'ũri ũcio wakuire, niĩ ndingĩaka kaburi ka baba na ndingĩaka kaburi ka maitũ, tiga rĩu kao. Gwata ndaĩ ndũragĩthi kũndũ, no ona ũngiumĩria, tondũ no wĩtwo nĩ Ngai agwĩte akwĩre hurũka Rachel kana hurũka gĩthirĩ, ndingĩkagemia. No ũcio nĩ wĩtĩkio wa gĩthirĩ, na ndingĩenda atĩ ũgĩtĩkio ũrĩa gĩthiri etĩkĩtie. No kũrĩ andũ mendaga kũgemia mũthee agĩkua, magatiga mathondeka na kĩ, na macio mothe mekagwo nĩgetha ũririkanage, ciana ciaku ikaririkanaga kana kaburi na kĩ. Haya, Kũu tũtikĩrĩ ona tikuo hau. tũkiuma. Mũtige Rĩu tondũ andũ a kũu Ngai, Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo andũ maratũria ciũria mũno. Ruth Jabi ati Ngai, na mimi nilikuwa nimesema nitatengeneza kaburi ya my son. Ithuĩ tũtingĩkũgiria. Haya nĩ mũndĩritũ atĩ andũ arĩa mathikũragia mahĩndĩ nĩ marĩtie ũhoro wao. Ĩni. Tũkũrora. Nĩ tũkũrora meho maandĩko-inĩ. Thĩinĩ wa Jeremiah. Haya, Sara Wanja atĩ ndarĩ kĩo gĩa kũrĩmĩra tũburi mũno, no rĩu ndingĩgeria kũrĩmĩra. Ngai Arabu menye arotũteithia. tohenagia atĩ worota mbĩrĩra nĩ ũgũkũnja na twara. Twara twakũnjana, kumbe na inyuĩ no mweragwo ũguo. Ah, atĩ na waranga mbĩrĩra magũrũ makaimba. Rĩu athiĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno kũrora Atĩ na mbĩrĩra-inĩ ũtukũ nĩ kũrĩ andũ maragia. Ai. Atĩ magayanaga maembe, ii yangu na ii yako. Ahunjia mahunjĩtie tũndũ tu atĩ na ile mbili iko pale barabarani, moja yangu, Na hĩndĩ ĩyo moja nĩ yako. mũrahĩtũka mũrĩ erĩ mũkiuma kũgĩra maguta ma tawa. Ĩĩ, atĩ kana mũrĩ erĩ andũ mũkagerera kaburi-inĩ. Ngai arotũteithia na Karũgano kau atũririkane. gũtirĩ kũndũ gatarĩ nginya. Gũtirĩ kĩndũ ndakũraga ndĩtigĩrĩte ta mbĩrĩra, arabu thĩna ũrĩa ndarĩ naguo ndoka Kiambu, Niĩ nĩ cũcũ ndakaganĩte witũ rĩmwe ngĩribikwo nĩ Roho angĩgĩra Mũtheru. Cũcũ witũ angĩra oka, ndoka gũkũ Gĩkũyũ angĩra Eldoret, anjĩraga atĩ mbĩrĩra ya guka ĩkũrĩmĩrwo nĩ atumia ake. Arabu niĩ ndirĩ ndaikara hakuhĩ na mbĩrĩra. Niĩ mbĩrĩra tũcio na kũu ya Mũmbi, koguo area ya mũciĩ gwitũ gũtirĩ mbĩrĩra. Niĩ ndirĩ ndaikara hakuhĩ na mbĩrĩra. Cũcũ nĩ andĩhĩ. Guthi kurimira mbirira na ikandika na ikaraga ageterera arafu ri athi kurimira twambiririe kurimira ri nake mbirira ya guka ri tondu rĩu agekũrĩmĩrwo nĩ Wangarĩ. Wangarĩ ũcio angĩ nĩ marakĩonekana nĩ Wangarĩ wa kũrĩa kũinama hau kũrĩmĩra. Cũcũ agacoka akahiũka nyũmba agathiĩ angandiagĩra kĩ andige ha hau na hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ njĩrĩtwo maũndũ maingĩ ma mbĩrĩra ndanyuaga maĩ nginya ngĩra mami. Mami witũ akĩmwĩra ndagacoke kũnĩmithĩria mbĩrĩra. Rĩu koguo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe no nĩ ingĩakũririe ũguo rĩu angĩandigĩire kĩmũrigo kĩa rĩrĩ atĩ ona ndakua ũrĩmagĩre mbĩrĩra. Nĩkĩo niĩ kuma rĩrĩa akuire ndirĩ ndacoka na hau. Kĩrumi gĩtarĩ kĩene gĩtinyitaga kĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩguo maandĩko moigaga. Kĩrumi gĩtarĩ kĩguni. No nĩ kaũndũ kau ingĩnyuithirio meciria-inĩ makwa na kĩ tũrĩmĩre ngerwo kua maria mau twaruta hau thiĩ wethe mahũa ũrehe tũhande. Inyuĩ no onani hau no Ngai no mwĩhokeku. Na ithuĩ rĩrĩa tũtoĩ rĩ tũtioragio no rĩu tondũ nĩtũmenyete rĩ nĩ gwathwo tũra tũrathwo nĩ gwathwo tũrathwo. Koguo rĩke tũtikiuma kũu rĩ tũtiuma kũu no Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na wĩhokeku wake nĩ tũrĩruta maũndũ macio mothe. No nĩ thikũ ici ndĩna tũindo twega. Koguo rĩ Ngai nĩ mwega. Nĩ wega kwandĩka ciũria icio. Na ciũria icio ciothe maroria hatirĩ kĩũria gĩtarĩ thĩinĩ wa maandĩko mabuku-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii na maathani na maandĩko marĩa matano ma Musa mabuku marĩa matano ma Musa na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na ndakwĩrire kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtihũraga kĩrĩa gĩkũrũ na ngĩkwĩra ngerekano ciothe ciarĩtio nĩ Jesu Kristo ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ũguo nĩ andũ matathomaga wega maandĩko. Thank you. Twĩ kũrĩkĩrĩria twĩ hakuhĩ gũthiĩ thaa nĩ ithirire. Koguo ndũgatwarage mwana waku kũu. Nĩ kũrĩ andũ matwaraga ciana ciao kũu. Tarĩu kũrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ we athiaga kaburi-inĩ ka mũthuriwe akoya tĩri agaitĩrĩria mũtwe wandigire wandigĩire thĩna ngĩmwĩra nĩ ũkuma kaburi-inĩ akanegenio nĩ kwĩ hĩndĩ athire akĩnegenio nĩ Agĩkũyũ-inĩ rĩ andũ aitũ ona gwitũ no nyonete kaũndũ kau he tata waingatire mũirĩtu wake wa mũriũ nĩamũingatire mwathani arogocwo nĩamũingatire my cousin yakwa nĩ ithambu-inĩ aragũthikĩrĩria my brother ũtakĩrĩ na kwanyu kaitararia ũhoro wa na gwitũ kwanyu mũtakĩrĩ thĩna wa mĩgũnda mwathani arogocwo tata wa bande ya kwa bacio kwa baba rĩu athiaga atĩ agakĩhitha mbĩrĩra-inĩ ĩyo ya mũthuriwe agacoka akoya tĩri akainũkia nyũmba ngĩmwĩra rĩu ĩyo nĩ depression ĩrakũgia na rĩrĩa twaririe nake kahora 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 nginya agĩtuĩka delivered. Ngĩmwĩra andũ angĩkorwo nĩ megũkũgia na wĩ mũirĩtu mũnyinyi maandĩko we maroigwo na ndũrĩ mũtumia wa ndigwa we nĩ gũkuithio ũkuithĩtie mũthuri ta Hana wa Panueli na Hana wa Panueli ũmenye maikarĩte na mũthuri wake mĩaka mũgwa kuma ahika agĩcoka agĩkua we nĩ kũrĩra orĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ githĩ mũtumia ũcio ndareka wega? Yes, tondũ andũ rĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo na harĩa wona nĩ ũkuona ũmenyo handũ ũkũruta mataro marĩa magĩrĩire nĩ wega kũmamũkĩra na ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ Ngai. Na aciari na brothers iria cingataga atumia makuithia na kĩao nĩgetha mũgae mĩgũnda ndĩrĩ na ũteithio ndĩrĩ na kĩrathimo kana arĩa matutunyaga ciana tondũ nĩ ciakuĩrwo tondũ nĩ ciakuĩrwo rĩu magatunyana mĩgũnda mũgatunyanaga mĩgũnda na nĩ tũmĩgũnda tũrũrĩmĩ na tũtingĩigwo ng'ombe igĩrĩ mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo ona kana nĩ maĩka magana tigana na indo cia thĩ we. Koguo ndũgacoke gũtwara mwana mbĩrĩra-inĩ aciari arĩa matũthikĩrĩirie atĩ tondũ atuĩtwo guka we Atĩ rĩu ũgathiĩ atĩ Tegera thiĩ hinya wa ũrĩmĩre, ũũgĩ. Atĩ handa mahũa nĩgetha atĩ guka ũrathime, atĩ ũrathime guka guo, ũrathimwo nĩ guka guo. Mũndũ akua nĩ akua. Angĩkorwo Ngai aroiga ti wa andũ arĩa Ti wa wa andũ arĩa arĩa marĩ muoyo, ti wa andũ Ngai arĩa witũ ti marĩ. Ngai wa Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Na Ngai ndarĩ ngwatanĩro na kĩimba. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. So nĩ wega gũtua matua, koguo tũtikageragie ciana kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ, na tũraruta ũhoro wa ciana, maũndũ marĩa mũciari ũragirio wĩ mwana, koguo ũgĩthiĩ gwĩkĩra mwana ũguo, na nĩkĩ mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai, ũgĩthiĩ gwĩkĩra mwana ũguo Ngai ũmenye wathiĩ gwĩka ũndũ ũtarakenia Ngai. Na nĩkĩo ngwĩraga ta rĩu, tondũ nĩ gũgĩkuaga andũ a families, kũngĩkua andũ a families aingĩrio kanitha, niĩ ndingĩraga, ndũkananjethe kũu kanitha thĩinĩ. Niĩ ndingĩraga, njũraga mũno, njehagĩra mũno itakĩrĩ ngwatanĩro nake ũcio wakua, ona kĩgongona kĩu araingĩrio kanitha atakĩrĩ ngwatanĩro nakĩo. Mũciĩ nĩ sawa. Ĩĩ, mũciĩ nĩ sawa. Mũgũnda-inĩ nĩ sawa, no kanitha, Nĩ acha haritũ. Kanisa ikuwe kanisa. Haya, 11, na mũthingi wa ithitũ kana mũhoi ngoma ũhoro kana mũndũ mũgo ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma, ona mathiaga hau ũguo harĩ ngomi ĩyo ĩkomete, ciana ikarutithio wĩra mũritũ. 12, nĩ gũkorwo mũndũ wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo nĩ Jehova ena thahu. Amen. Na tondũ wa mathahu macio nĩkĩo Jehova Ngai waku aingataga ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yake. Mũndũ wothe warĩkia kũ practice witchcraft kana sorcerers kana magongona maya, mũndũ ũcio atuĩkaga mũndũrĩrĩ. Mũndũrĩrĩ ti kabila, atĩ Kikuyu nĩ mũndũrĩrĩ. Mũndũrĩrĩ nĩ mũndũ waregana na ũhoro wa Ngai, Wa Ngai. Athiĩ kũrongoria Ngai ingĩ, atuĩkaga mũndũrĩrĩ. Koguo rĩ, atĩ rĩrĩa watonyia ciana ciaku kũu magongona-inĩ macio, ituĩkaga ndũrĩrĩ. Atĩ nĩ ũigua Ngai ũrĩa arauga atĩ nĩ kũingatwo maingatagwo. Nĩ kũingatwo maingatagwo makehera hema-inĩ cia Koguo Jehova. nĩkĩonaga ciana cina rejection, ciana icio ci confused, ciana icio rĩngĩ imwe cigakinya nĩ irigirwo ũrĩa igwĩka, matiũĩ. Nĩ ũgwati mũciari, ndũgateo nĩ mũtumia mwenzako atĩ nĩ tũi tũkagĩre karũrigi, Nĩguo. nĩ tũi tũkagĩre iratũ, nĩ tũi tũkagĩre kĩ. Amen. Tũgũikara Ngai-inĩ. Ngai witũ e muoyo nena hinya. Mũini wa rwĩmbo arainire auga atĩ mũtigĩcirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia, na inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua, ningĩ ndangĩmũteithia. Aleluya, ndeithia andũ. Koguo tũgũtũra njĩra-inĩ cia Ngai, njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amen. Ciana citũ tũgũciruta kĩrĩra kĩa Ngai, atĩ matũrĩ mamu nitafanya nini, na ũrute mwana waku gũthaithaga Ngai. Amen. Ruta mwana waku kũrongoragia ũthiũ wa Ngai. Ruta mwana waku ati mam, nilikuwa naomba mam, nitafanya nini, hizi exam zenye zinakuja ni zinakaa kuwa ngumu. Murute. Ta rĩu ithuĩ tene twahenagia atĩrĩrĩ, to ta niĩ nĩ ndagũaga mũno maingĩ, no nĩ ndagũaga nĩ ng'aragu thukuru, atĩ warĩa thamaki rĩ, no nginya ũhĩtũke kĩgeranio. Nĩ mwakorereire kaũndũ kau? Rĩu rĩ, gathanja haha ũraruta thamaki kũ? Niĩ rĩu mũthenya ũmwe wa kĩgeranio ngĩgeria gwetha thamaki, tũgĩthiĩ gũtega na gũkũ Rũirũ ndamu, tũkĩenyerithio tondũ ũcio nĩ mũthenya wa kĩge Ikai mwarĩ na maũndũ marĩkũ? Tũgĩteng'erithio tũgĩthiĩ gĩthũngũri na kũu ona hakuhĩ ngwe rũĩ, tuorio nĩkĩ, tũkiuga rũciũ nĩtũgeka kĩgerio, twende tũtege thamaki, rũciũ tũrokere thamaki. Tweciragia irĩagwo tũhĩtũke kĩgeranio. Maũndũ macio marĩ kuo, ona andũ aingĩ haha nĩ njũĩ no magereire maũndũ-inĩ macio. Niĩ nĩ ndathiĩte, tũgĩcoka ningĩ tũkĩrwo nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Kahihu, na Kahihu anandutithia wĩra mũru, tũthiĩ Ngorongo. Nĩwona haha Ngorongo tũthiaga he ndamu ĩna hau ũguo Gatatha, na tũrathiĩ magũrũ gwetha thamaki tondũ wa igeranio. Tuoĩ thamaki nĩcio. Hakuhĩ tũthiĩ- Atĩ mera mera nĩkĩo muonaga ci njũgĩ ũguo. Ĩĩ. Hakuhĩ thiĩ Gĩthumo, nginya ndigagwo twakĩregire gũgĩciarwo Gĩthumo nĩkĩ, tũrĩe thamaki tũhĩge. No mawĩtĩkio. Nĩwona mawĩtĩkio macio ndũĩ tũkorĩte onamo. Ngai witũ no mwega. Na hĩ, na tũtiakĩrĩ na mbeca cia gũgĩthiĩ gũgĩcigũra rĩrĩ haha City Market, ithuĩ tũthiĩ tũtege cia rũĩ, na no tũkũnyita wanjirũ wa rũĩ na njũrũri, no tũkona ici ti thamaki. Ũguo tũkagwa kĩgeranio, tũkarorana hamwe. Kĩgeranio kĩhĩtũkangio nĩ Ngai, nĩ Ngai atarĩ gĩtarĩ kĩa kũiya. Gĩtarĩ gĩa kũiya. Ndoiga ciana nĩ ihenagio. Ona ithuĩ no igua no tũgereire ho. Tata ũreciria kuma haha haitũ Gathanje na nĩ ũhoe gũthiĩ Gĩthũngũri, na ũrathiĩ magũrũ ũthiĩ Rũirũ ndamu na kũrĩa Kahũnĩra, twathiĩ gwetha thamaki tondũ rũciũ nĩ gwa kĩgeranio, ũrĩe thamaki ũhĩtũke. Ah, andũ acio nĩ mandutithirie wĩra mũru na ndarĩ o mũtungatĩri. Nawe ũkĩonete hinya wa Ngai, rĩu no ũhote kuga ti thamaki Ti thamaki. citũmaga mũndũ ũhĩge. Nĩ tha cia Ngai no tu. No Ngai tondũ nĩonaga nĩ nyendete ũgĩ mũno rĩ, rĩu ngahau anga nĩ Na maũndũ ithuĩ ndũigua makena. nĩkĩo maandĩko maruga we ũtarĩ wĩke atĩa, hoyai na nĩ mũgwĩka atĩa. Koguo nawe mwana waku ũtarĩ na ũgĩ, hoya Ngai. Tiga kũmũtwara gatege thamaki atĩ arĩe thamaki agĩka kĩgeranio. Aca, ũcio ũtarĩ na ũmenyo, hoya Ngai. Mawĩtĩkio macio andũ matigane macio namo. Mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Amen. Koguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũgakorwo na mahoya ma ciana mũthenya wa Friday, rĩgakorwo igongona rĩa ciana. Ndũgatige ciana ciaku, woka na ciana ciaku nĩ tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũmathaithanĩrĩra na Amen. kũmahoera kĩgongona-inĩ, ona kana ũgoka na mbica ya kũhoera ciana ciaku. Amen. Wahota ũmakue nginya tũcũcũ. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũcũcũ tũroka. Tũcũcũ tũrarehwo kanitha-inĩ na tũguka. Moigaga nĩ gacũcũ gakwa na tũtiũragia. Yes, koguo tugakorwo na mahoya macio Friday na tukambĩrĩria rũcinĩ tene. Tugakorwo na morning devotion kĩambĩrĩria kuma thinacara, tondũ wa andũ arĩa magakorwo mararĩte kanitha-inĩ Friday no no rũciũ, by the way, no rũciũ Thursday, to rũciũ nĩ Thursday and then Friday, nĩgetha tũkorwo tũkĩananga magongona maya mothe na tũkĩaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na ũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ macio, tũgeka ciana citũ maũndũ macio. Nĩ tũgakorwo tũkĩmahoera na kũmathaithanĩra nĩ tondũ wa tha cia Ngai Amen. na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega. Rũcinĩ nĩ tũkahota kũingĩra igĩkinya thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ tũkaingĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani wa ciana. Rũciũ? Ĩĩ, rũcinĩ. Rũciũ rũcinĩ, Ĩĩ, thaa 2? thaa 2 tũkaingĩra. Ĩĩ. Sawa. Atirĩ na thĩna. Ah, no- Wamenya rĩu nĩ mĩaka-inĩ ya ũrĩa wabangirwo ũkarũmĩrĩra. Niĩ rĩu? Ĩni. Okay. We ũrĩa wabangirwo rĩ, ũkahorera. Waya ti mĩaka. Angwĩciria nĩ level na stage. Ngai amũrathime Tondũ na mĩaka mwĩke ndĩkĩrĩ- maũndũ ona mũndũ mega. ũrona ndĩ mũkũrũ rĩ, no Agnes Kimani. Ndakũ rĩu mĩakĩrĩa no ũke na no ũrehe ciana ciaku na no wĩrehe we mwenyewe ũkauga niĩ nĩ nderehe. Amen. Tondũ rĩrĩ ndũĩ kũrĩa twageragĩrio nĩ twarega mĩtũrĩre ya thĩ na kuohwo nĩ cioho ici ciothe. Nĩ tũreganĩte nacio. Kĩmere kaũndũ, Bishop. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Rekei tũtũngane mũthenya ũcio wa Friday tũkĩruta maciaro maitũ ma mbere, tũkĩrehe ciana citũ. First fruit nĩ kĩndũ kĩega kũruta, na andũ arĩa marutaga mawĩra nĩ tũkenaga mũno. Ngai amũrathime inyuĩ mwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai, inyuĩ mũiguaga uge wa Ngai na mũkaũrũmĩrĩra. Gũtirĩ handũ hangĩ ũkũigua, ũkũigua kuma kiugo-inĩ gĩake gĩtheru na ũkũigua kuma tũnua-inĩ twa ndungata cia Ngai. Ũguo tũtũngane mũthenya wa Friday rũcinĩ nginya rĩrĩa Ngai agatũteithia na atũhotithie tũkorwo na igongona rĩu rĩa ciana. Na angĩkorwo biũ biũ nĩ ũyũ wanoimagara ũgatwara ciana ciaku magongona-inĩ matagocithagia Ngai wa igũrũ, ũgoka nĩ tũkagĩa na ihoya, na nĩ ihinda rĩu rĩa kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie na ũrĩa arenda. Tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩguo. Onawe ũgakinya tene ndũkanacererwo. Ĩĩ. Nĩngakinya. Na ngĩkorwo nawe wanatwara mwana waku handũ, ũkamũrehe tene. Ĩĩ. Nĩngamarehe. Marehe. Amen. Kiuge ũhoro no tũhoie, tũhoithie, Ndakena. tũhingĩre na Tondũ ihinda mahoya. rĩu Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ngai amũrũĩrĩre na amuonekanĩre. Nĩ twacokia ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarĩria. Amen. Nĩ igongona rĩa ciana citũ, tondũ igongona nĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo nongorio. Nĩ igongona ritũ rĩrongoreirie ciana citũ. Tũrĩ aciari athuri, aciari atumia. Nĩ ithuĩ twaganĩte na tũgatwara ciana citũ ũrogi-inĩ na magongona-inĩ matiganĩte na ndũkenete nĩ ũndũ ũcio. Tũgĩtwara nginya indo citũ kuo, twahoya ũtũrekere na ũtũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Twagũthaitha ũtuohorere ciana citũ. Tũkĩruta igongona rĩa mũthenya wa Friday na thakame ya Jesu Kristo. Tũkĩrĩthagathaga nĩ tondũ wa ciana citũ. Twaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru ũigane ciana citũ. Nĩ tũregete ciana citũ itigũkua premature death tondũ wa mawaganu maitũ tũrĩ aciari. Tuohorete njiarwa citũ, tũcitigithũkanĩtie na ngomi iria ikomete tĩri-inĩ. Tũgatigithũkania ciana citũ na arĩa marĩ muoyo mararongoria mĩhianano, arĩa matuĩtwo kana arĩa metanĩtio nao na hinya wa thakame na maĩ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩra tũrongorie kĩhumo gitũ, na nĩkĩo tũroka na njiarwa citũ tũrongoretie kĩhumo gitũ na tũgakũrana gĩtirathi na njĩra ĩrĩa njega. Na tondũ rauga ũrĩa ũtarĩ nĩ ahoe, nĩkĩo tuoka gũkũhoya ũgĩ wa kũrera ciana, ũtũhe ũmenyo na ũtaũku wa ũrĩa tũgũikarania na ciana, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ũratwĩra kĩrĩa wambĩrĩirie nĩ kĩrĩkagĩrĩra, ũndũ ũcio nĩ ũgĩikaragia na nĩ kĩrĩkagĩrĩra. Ũndũ ũcio nĩwe watũheire ciana ici, nĩ ũgũtũrerera na nĩ ikũrĩkĩrĩra. Ciana citũ nĩ ndathime, tũkĩmarathimĩra ũgĩ na ũmenyo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũkĩmarathimĩra Ngai gwĩtaũkwo na kwĩmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa Friday Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kũrĩa Marũrũi na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndarathima ciana ciothe cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ndarathima ciana citũ cianake na ciana citũ cia irĩtu, ndarathima athuri na ndarathima atumia. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima cũcũ aitũ na guka aitũ, ndarathima amamie aitũ na baba aitũ, ndarathima a tata na ndarathima a mama, ndarathima a maitũ na baba rĩa kerĩ. Othe ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka, nĩ ũkwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku, Bishop agĩtũtonyia thĩinĩ wa ihoya nĩgetha ũnengere mũtũrĩre waku Jehova Ngai. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndoka mbere yaku we Ngai mũigua tha, ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha na ũhonokie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mothe, nĩ ngumbũra rĩtwa rĩaku gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra we, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wega waku reke ũnjigane. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndĩmatigithũkanĩtie na waganu na mbara ciothe cia Caitani, ngamehokera moko-inĩ maku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amarute na amathomithie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndamaneana harĩ we Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa maruta, nĩ tondũ wa maruta marĩa marĩ mbere itũ ma first fruit. Ngai ndũkareke andũ aya aku magwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Ndũkareke andũ aya morwo nĩ hinya, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndũkareke mĩnoga yao yũrĩre thĩ, ndũkareke thigino yao yũrĩre thĩ. Ndũkareke Ngai wakwa mwathani wakwa magĩe na kwĩrira, reke magĩe na gũgwĩtĩkia kũnene mũno na gũgweterera. Ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo, hotanĩra arĩa othe mehokekaga na maciaro ma mbere, arĩa othe mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi, na arĩa othe mehokekaga na sadaka. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩnoga ya andũ aya, igũrũ rĩa thigino ya andũ aya, na igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Twamwendera ihinda rĩega. Ngai atũtirĩra gĩthithi gĩa tha rũciũ rũcinĩ. Rũciũ rũcinĩ thaa ici, Thaa igĩrĩ. Na ndũkanacererwo, ona niĩ ndigacererwo, ngakinya tene. Sawa. Ũguo gũtirĩ mahoya ma rũcinĩ, tũkaingĩra hamwe kĩgongona-inĩ gĩothe gĩothe. Iku na ũtheru na ũhoro wa ma. Thank you. Amen. Nĩ ngatho kũrĩ producer witũ, Cafes, DJ Cafes. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, have a blessed night. Ameshindwa na Yesu.